Na ithatũ arĩ cio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwainĩ. Good evening, na nĩ twakũgeithia hwainĩ mwega. Ngeithi cicika itingĩigana nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ twagĩkũnyita ũgeni tũcũacũe twĩ hamwe o nginyagia ciahande wega muda wa thaa 1 hwainĩ. 22989 Inoro KE Njuguna Irimũ official na mũndũ ũgwĩtwo Karwimbo harĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue wega mũno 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 mũno, tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe. In the meantime, you welcome. Mũthĩ nĩ mũthenya wa Jumaine, Jumaine ya tarĩki 12 mweri wa kanana 2025. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Oh, jambo jambo jambo, wanyua? Wanyua kinĩ. Wanyua. Wanyua kinĩ. Wathubĩni. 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 Oneho kwerwo atĩa wathubĩni? Acha nĩ kũhoro. Oneho. I am blessed of the Lord. Oh yes. Ona nĩ ngatho ndĩracokia nĩ ũndũ wa mweke ũyũ na nĩ wega. Kaingĩ na kaingĩ ngoro yaku ũkamĩririkanagia atĩrĩrĩ, it is not absolute. It is not absolute, ũkĩenda kuga? Ti atĩrĩrĩ, ti igana kwa igana atĩ no ũkorwo wĩna mweke wa kuma mũciĩ kũthiĩ kũrĩa ũrutaga wĩra, gũcoka kuoha thabarĩ ya gũcoka mũciĩ na ngoro-inĩ yaku ũmĩhenagia atĩ nĩguo kũbatiĩ. Atĩ ũcio nĩguo mũtugo. Atĩ nĩyo order. It is true. Hihi nĩ order, not your the absolute order. It is true. Nĩ harĩ na actually ndagĩka ĩno rĩ, mweri ũyũ wa August mĩtino tiga tu. Hĩ, mĩtino nĩ yaingĩha mũno. Ĩndĩ ingĩha. Na toya matatũ atĩ barabara ĩhĩ nĩ mĩtino, ũraigua nĩ wahutia ndege, ũkaigua nĩ wahutia mũgithi, ũkaigua nĩ wahutia mbathi, ũkaigua personal. Ũguo nĩ mĩtino, nĩ mĩtino crossboard. It is true. Ĩhutĩtie kũndũ guothe. No Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ kũrĩ atuĩka atĩrĩrĩ, nĩ gũkũgĩa na crackdown ya ngari cia barabara cia ũkui. Oh, ngari Kũgĩe cia ũkui wa mũingĩ. Na crackdown nĩgetha ngari iria unroadworthy rĩ cieherio bara, na thirikari nĩ ĩrageria mũno, no wega rĩmwe twĩrage thirikari nĩ ithuĩ tũthiaga na ngari icio na nĩ ithuĩ tũikaraga ngiraũndi. It is true. It is as useless as doing nothing at all. No, I agree. It's just Nĩ useless. tondũ wa rĩrĩ, ona mbere ndaya rĩ, looking, judging by ngari iria cionekete ndagĩka ĩno iria cigwĩte na cigeka mĩtino rĩ, ona ndionete ngari ngũrũ. Hatirĩ ngari ngũrũ. Ĩ atĩ ũngiuga atĩrĩrĩ, nĩkinyĩtie gĩkĩro hihi kĩa unroadworthiness. One. Angĩkorwo ũkũrũ wa ngari nĩ anything to go by rĩ, gũtirĩ ona ĩmwe ĩtangĩkuĩte andũ harĩ iria igwĩte. That is number Okorwo nĩ one. Nĩ crackdown rĩ, cikĩrerwo ihĩtũke Oneho. icio ciothe. That is number one. Number two, ngari iria unroadworthy rĩ, ona ene tũkĩũĩ majority nĩ Atiriri, gũtirĩ ngari ĩkanyitwo hĩndĩ ya crackdown, nĩ ithuĩ ne ngari icio na tũrokaga kũhũrĩrwo thimũ rũcinĩ, tũkerwo ũmũthĩ kwĩna crackdown na ĩrathiĩ na njĩra na ĩrakorwo barana na barang'ania, ũguo either ũhũre cocoro ndũkagere bara ĩyo kana ũmũthĩ ũtĩre. Ũmũthĩ ndũgathiĩ wĩra. Na Crackdown yathira rĩ, nĩ ngakwĩra umĩrie mũrigo waku arĩ rũndi wothe. Hena mũgori tũraumanire naguo harĩa Mathare, harĩa Mathare tũkĩte ũũ, ngwĩra ndangwĩra mĩgori nĩ ĩkũraga ũcio. Aya nĩ ithani ndĩronire, nĩ ithani nĩ ũrona nĩ ithani ũ ĩ mbere yaku, ũkauga tu ikare thutha wayo wone kana no ĩkinye. Number one, na kana no wega ĩkinye. Number two, kana ĩgĩkinya nĩ gũkorwo na ciĩga ciothe. Ndiũĩ kana nĩ ngari nĩ ĩkoraga ĩkambia kũrekia twĩga, ũgakora nĩ yarekia kega kamwe bara, ũkona yathiĩ athiĩ karekia kega kangĩ. Ĩyo nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa menyire ĩna issue nginya na athi, tondũ yahũrwo indicator rĩ, ĩrahoria tawa wa mburĩki, rĩu ciracenjanio, ciramemanio. Ĩno haha handũ hena gathĩna kanyinyi. Ũngĩkora ngari ndereba, ũngĩkenda kũmenya ngari unroadworthy, ũrore ndereba ahinga mũrango, ũiguaga handũ agambe puf. Ehe. Ũiguaga He- to. He kaũndũ gĩkari, he kaũndũ gĩkari wa gĩkari kĩega Ĩ. kĩmata Eh. kĩhingagwo, Eh. ũkaigua nĩma nĩ kĩahingĩrĩria rĩera kũu thĩiniĩ. Arabu ahingũra mũrango rĩ, Eh. ngari njega ahingũra mũrango rĩ, Eh. nĩ kũnungaga maraci Ĩ, kũu kuma thĩiniĩ. kũu thĩiniĩ. Nakorwo nĩ mathiri rĩ, nĩ ũiguaga mũrango wahingũrwo o hanini ũguo, ũkaigua wetwara atĩ kanyamũ ga smoothie. Ĩ, kanyamũ ga smoothie ũkaigua ũkĩhingĩka. Ũkamenya. Ũgethinĩkĩra hau ũgethinĩkĩra mwanya-inĩ. Hau. And road was money, ũiguaga ndereba rĩa mbere ahinga mũrango wake to, rĩa kerĩ to, rĩa gatatũ to, ũkona waikanga wahingũka. Ũkona mani auma. Ona kũrĩ ũguo wothe kũrathiĩ rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, Arabu kenyambe ngũrĩkĩrie. Ĩ, ũka. Ngari ya nũndi. No wĩcirie mani andũ othe marerutagĩra ikinya mũciĩ ũmwe nĩ ũndũ wa magũrũ mbeni rĩ, ona athii othe atĩ Makĩinia tũwĩtũ. Ndũĩ ngari wona andũ maikarĩte ũũ magĩthiĩ rĩ, wona maikarĩte ũũ. Ĩ, ĩ, ĩ. Movement yao rĩ, ĩrĩgĩa tu nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa kabampu. Bambu wonaga wonaga atĩrĩ, wonaga ona. Othe makarũga igũrũ hani. Na nĩ hanini rĩmwe tikĩrĩ haha. Wona wakuhĩrĩria ũyũ ũngĩ hakuhĩ atĩrĩrĩ, haya. Wathiĩ na mbere. Tũtukutuku-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, no mũrathiĩ anĩ rũndi wothe, thabarĩ yothe mũthiaga atĩrĩrĩ, mwakinya kabampu-inĩ wona atĩrĩrĩ, hau rĩ, arabu rĩ, honi ona honi ũiguaga atĩrĩrĩ, rĩu kĩu nĩ kĩnganya man. Kĩmahewa. Ani ici ani rũndi wothe ũiguaga honi atĩrĩrĩ. Honi ya ngari njega rĩ, ĩhũragwo mũndũ wĩ thĩiniĩ rĩ, amĩiguaga ta ĩ mairũ tarĩ ithatũ. ngari ingĩrakũhũrĩrwo. Mũndũ wĩ thĩiniĩ honi ya rũndi wothe ĩhũragwo honi. Na ndĩhũragĩrwo steering-inĩ. Aja, ĩna gacwinji. Ĩna kanyamũ kana ta kangĩabeki injini. Ĩna gacwinji ĩhũragwo honi ũkaigua twana twarĩra ngari-inĩ. Na rĩmwe rĩ nĩwona bararire ĩyo rĩ, ĩgĩcokia rũkũngũ na thĩinĩ. Rĩu rĩ, maũndũ marĩa mothe marĩthiĩ na mbere rĩ, twĩ ta bũrũri rĩ, tũtingĩarahũragwo nĩ mĩtino. Atĩ nĩ hĩndĩ tũra Atĩ ithuĩ nĩ kũreact tũreactaga nĩ ũndũ wa It ũgwati is true. ũrĩa waimĩra ta bũrũri. Handũ ha tũkorwo tũrĩ proactive throughout, ũkaigua bara ya cucwa na maĩ mahiũ rĩ, harĩ handũ ĩratuĩka, tũgathiĩ kũrora, nona ĩtatuĩkĩte na ĩkarara thikũ igĩrĩ. Mani thirikari ndĩtĩkagia bara ĩyo nĩ nduĩku. Bathi ĩtagaragarĩte ĩkoraga andũ 40. Thirikari ndĩkorwo ĩkĩaria ũhoro wa safety. Hapana. Ona nĩ mũgĩkũnjo mani, mũgĩkũnjo na arakĩgeria gũkĩra thirikari o mũthenya o mũthenya. Haha mũgĩkũnjo aragĩtũririkania no kaigua maũndũ marĩa araria nĩ mara make sense. Rĩu reke ngwĩre, crackdown will never solve mĩtino. Gũtirĩ hĩndĩ Ndĩngĩsolve. ĩgasolve. Ndĩngĩsolve. Gũtirĩ ever ever. Ndĩngĩhota. Ndũkũririkana ona kurĩte rĩ, ndũĩ harĩa tũrĩgĩra mbura gũkũ Kenya, harĩa kũrĩgĩa mbura njega, nyũmba ciambĩrĩrie kũrikĩra. Na gũtuĩke. Na kwambe gũtuĩke, no ũrĩigua atĩrĩrĩ, nĩ twenda kũrora ũrĩa nyũmba ciaheirwo marũa ma gwakwo, tondũ nĩ kũreka atĩa? Ĩ, nĩ Tondũ nĩ cirekindĩra. Nĩ irekindĩra. Kana ũrĩa wothe cingĩkorwo igĩka. But ndagĩka ta ĩno rĩ, nĩguo ciraheo marũa na maũndũ mau no Na iria irakwo ĩtagwo itirarorwo nginya rĩrĩa ĩtagwo ĩkoraga. You see, nĩ tũkũndũ tũtuĩke a bit Proactive, tondũ maũndũ macio mothe tũrĩ onamo rĩ, magakoragwo maroretwo mbere nĩ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki ũcio. It is true. Tũtigage gũgĩeterera atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩheo nginya travel advisory. Na ngari anga andũ guothe ona gũkũ Nairobi ikuaga ruti o ĩmwe kacirĩ kuo kũndũ guothe? Ti kũingĩ, no ithiagĩra highway o hanini. Athiĩ highway hanini rĩ, ĩgatonya na kũu. Athiĩ highway hanini rĩ, ĩgatonya na kũu. Kũrĩ matũra we makuagwo nĩ tũkari o tũru nginya ũkaiguĩra andũ acio tha. Ũngĩtua gũthiĩ area cia Isiri rĩ, ona ũgĩthiĩ Isiri, nĩ Isiri nĩ kũrĩ gatoro kahinyu wega. Ũgĩthiĩ na nakũu rĩ, mani he kaũndũ mũndũ amĩnjũkagĩrwo nĩ ndoro e ngari-inĩ. Mani na Isiri na abu nĩkĩ Isiri gũtathiraga ndoro? Hĩndĩ ciothe mani Isiri gũkoragwo ndoro. Ũtuĩka nĩ Nĩkĩ irio guo. gĩtũmaga? Ona nĩ ũĩ, ona nginya gũthiĩ gũturuma Gĩkomba, ona irio cia Gĩkomba gũkĩrĩ na rwere rwega tu rũtũraga ũguo. Nginya hĩndĩ Ũhana ngurogoni na ngurogoni noguo. Nginya hĩndĩ ya riũa ndĩciragia nĩ rĩrĩ, andũ acio makoragwo kũu kaingĩ nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ, wak tu tu hĩndĩ ciothe tu gũtingĩniara. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Andũ a boda boda, ũkai haha twaranĩrie. Tamaka rĩmwe amwanyu nĩ mahĩtagia na mageka ciĩko itagũtũkenia. Rĩrĩa waimĩra barabara, nĩ wega ũmenye atĩ ndũgũkorwo ũkĩhũthĩra barabara ĩyo ũrĩ wike, tũgũkorwo tũrĩ aingĩ. Ningĩ barabara ĩyo ũmenye ti yaku wĩ wiki, ĩthondeketwo tũmĩhũthĩre ithuothe. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa wekora barabara na nĩ wahutio nĩ mũtwarithia wa ngari kana hihi akũgũtha, nĩ mahĩtia manene mũno kũhũra mũndũ ũcio kana kũmũthũkangĩria ngari yake, ona rĩngĩ ũkoraga nĩ mwamĩcina. Ririkana atĩ ũguo ũreka mũtwarithia ũcio wa ngari, onawe no ũgekora handũ ta hau mũthenya ũmwe, tondũ rĩrĩ nĩ ũrĩgũra ngari na wĩkore nĩ wahĩtĩria mũtwarithia wa nduthi, na wĩkore rĩu nĩwe wĩ rũgĩo igũrũ ũgĩkarangwo. Na wathaka rĩ, tamaka ũgekora ũikĩtie riko ũhĩe wega. Koguo jeshi ya nduthi, ndamũthaitha mũrĩmĩre ũiguano mwega na ahũthĩrĩri arĩa angĩ a barabara, tondũ ndũgũtũra wĩ mũtwarithia wa nduthi mĩndĩ na mĩndĩ, onawe no ũrĩgĩa gakari gaku. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Kiambu, Kiambu, Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a, ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ, gaki wa Tetu na mwaikara ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Topical Tuesday tũgĩcũa shũa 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 round 1, shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Rĩu twĩna ndagĩka 14 itigarĩte mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Na nĩtũrakũririkania atĩ Vuka Boda na View Travel, Vuka Boda na View Travel, kana nĩ kũndũ gũgwĩtwo Dubai, Cape Town, Singapore, Malaysia, gatagatĩ ka matũra mangĩ maingĩ marĩa ũngĩkorwo ũthurĩte gũthiĩ, gũtirĩ handũ na hamwe ũtaracerio locally kana internationally, nĩ kambuni ya View Travel. View Travel, marakũririkania atĩ Mahinda mothe o kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgũtwara nja wa bũrũri no magagũtwara, kana ũgĩthiĩ kĩbiacara, kana ũgĩthiĩ holiday, kana ũngĩthura gũthiĩ honeymoon, kana ũngĩenda gũthiĩ mbĩtĩka cia mũbira, ona kana ũndũ ũngĩ o wothe, ona kana thabarĩ iria ciĩtagwo cia kĩwĩtĩkio, gũtirĩ handũ ona hamwe ũtaratwarwo nĩ View Travel. Nĩ wega ngwĩre atĩ hĩndĩ ĩno ũrabangĩrwo thabarĩ ciaku, tigiti ciaku cia gũthiĩ na gũcoka, kĩndũ gĩgwĩtwo hotel transfers, guided tour arĩ gatagatĩ ka motungata mangĩ maingĩ marĩa ũranengererio kuma kũrĩa gwa View Travel. Gwa View Travel andatũ gũgũtarĩria wegega, no ngakwĩra atĩ nĩ kũrĩ na ũhũthũ wa gwĩka mathabu kũringana na budget yaku kĩũmbe, nĩgetha thabarĩ yaku yagĩre harĩa hetagwo o kwagĩra. Hũra thimũ, andĩka SMS kana WhatsApp kũhĩtũkĩra 0703 254 254, 0703 254 254. Toguo wika no ũcerere website ya viewtravel.com, no ũcerere website ya viewtravel.com. Rĩu tũna ndagĩka 10 tu mbere ya thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. It's the kids, baby. Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, therufi zira nazopata mia filmia, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wezi kukuibia. Na nilikuwa nimewawarn. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. It's the kids, baby. Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, therufi zira nazopata mia filmia, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pa kukuibia dia. Pawa pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa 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 naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo. Oh, nikupambe kwa matari mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana we mlevi niumbe yumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia hawana wawezi pa kukuibia dia pawa pawa naishi wa pawa penzi lako mizani mizito naishi wa pawa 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 naishi wa pawa penzi lako mizani mizito naishi wa pawa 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 naishi wa pawa penzi lako mizani mizito naishi wa pawa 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 naishi wa pawa penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Come on. Basa. Aruretagwo pawa pawa. Nĩ rwa ũrũ? Naishi wa pawa eta Mbosso. Oh, Mbosso. Yes bwana. Mbosso. Ũyũ ndiamũtigire hĩndĩ ĩrĩa ndakoragwo kũu. Hĩndĩ akoragwo. He must have been a young man. It is likely. He's not as old. Marĩ rĩrĩ. Marĩ na gakundi mainaga nako kanyanake. Rĩu matukũ macio matingĩkorwo marĩ kuo. Tondũ ithuĩ twarĩ kuo hĩndĩ ya Feruzi. Professor J. Ũcio kĩrĩ mau mau. Na rĩrĩ. Feruzi. Na arĩ Professor J. Ũyũ ũngĩ wa Fagiria arĩ ũ. Fagiria, Fagiria, Bongo. Kapanda baisikeli. Ũcio nake nĩwe warĩ kusema actually they were those. Marĩ acio. Rĩu Alikiba agĩgĩcoka agĩkĩyumĩria. Diamond. Hata Diamond. Diamond tiga itarenda kũrumana rĩ. Ona Diamond harĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ msanii kũu rĩ no ndirakĩenda gũkĩrumana rĩ no kĩhĩ harĩ niĩ no ndirakĩenda kũrumana. Rĩu mũndũ tũngĩtuĩka arĩ mũnini na nginya onake no araitenda kũrumana arĩ o mũhĩ rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr Blue. Mr Blue. Mr Blue. Rĩu acio nĩo twarĩ wasanii. Ndũ ndageretie usanii na kũu nilikuwa nimejaribu. Wageretie kũina? Acha spoken word. Ndageretie spoken word ya kũu. But it flopped nĩkaregire. Nĩ wandĩkĩte ona ĩmwe ũngĩririkana? Nĩ ndaciandĩkĩte by then no ngũrehere. I have a whole collection ibuku rĩa kĩndũ page 48. Oh, ya spoken word. Ya spoken word. Okay. Hena yo ũngĩririkana na hakiri? Atiga. No ũgĩkohi no ũririkane. Nĩ harĩ ĩmwe. Ũngĩririkana. Mimi ndimi mliyezoea kuniona, lakini leo mimi hamnioni, ila mtanisikia, hamtaona sura yangu, manake sijafaa sura, suruali livaliwe kwenye linafaa. Ndio wakaoneka spoken word kega. Kararega, kararega, ino ni kene kararega kene. Nasema mimi si mvuvi, ndio yo ndienda kwigumirwo spoken word ndienda kahora na rĩu gagĩkorwo na music yayo. Mimi si mvuvi na sitavua wala sitakuwa na uvivu kwa uvuvi. Lasi no nĩ ekire atĩ nĩ ya flop ile kidogo then ani rĩngĩ tiga gũkorwo ndi consistent, otherwise ilikuwa mzuri sana. Hena kanda ĩngĩ ĩtagwo Kizudei. Kizudei nĩ yaku? Gũkũ ona nĩ comrade ya university nĩ ĩrandĩkire the most recent popular spoken word ĩretagwo Hiyo Chwani. Ndikana waiguire spoken word. Niruhusu nizungumze Kiswahili. Ici rĩu nĩcio ndaugaga ici. Lugha sote tunaelewa kwa sababu huu. Azimio langu ni hii habari kabla ifikie watu wa nchi zingine, ifikie watu wa Kenya kwanza. Ndaugagĩrĩria ũguo. Maheni. Enyewe maisha imekuwa ngumu. Gharama ya maisha imepanda kwa sababu ile pesa nimelipa gari ndio nifike hapa sio fair. Maisha imekuwa ngumu. Unatoka kwa nyumba unaenda kufanya shopping, unashikwa na roho ya kununua spices, lakini ukiwa na bei yake hiyo roho inapotea, unashangaa hiyo roho iko. Maisha imekuwa ngumu. Saa hii mwananchi wa kawaida ku afford bei ya mchele sio rahisi. Saa hii sio kama zamani. Sikumbuki mara ya mwisho nilikula chakula na avocado. Ni maisha imekuwa ngumu. You see, after bei ya tokens imepanda, bei ya candles pia ilipanda. Ni masiku kadhaa nimekaa kwa kiza, so hii story msichukulie lightly. Waigua rĩu nĩ ndahota rĩrĩ nĩ ndahotaga gũthiora ciugo ũguo ngagĩthiĩ ngĩkiugaga ona kũrĩa mũico-inĩ rĩ ĩno spoken word ĩgĩthira rĩ nĩ araheana ũhoro wa ciringi 50 augaga ũhoro wa hiyo chwani reke njigue kana rĩu nĩwaigua rĩu nĩ andũ nĩ manyitire nĩigue hanini hau. Una survive daily on 1 million hata ifiki chwani. Alafu best yako na kutext ni aje bro, si niokole tu chwani. Alafu kicheki M-Pesa balance imebaki tu chwani. Na usisahau kuna bills ka chwani. Unaamua kuingia kwa portal kucheck results, unapata niko na soup kwani. Sasa unaanza kujiuliza nitatoa wapi hiyo chwani. Stress inakuwa mingi na jaki chwani, sasa inabidi unafika kwa pedi na hiyo chwani. Aigwe iyo nĩyo spoken word. Spoken word yaku rĩ iyo nĩyo yarĩ ati ĩyo yaku nĩ ĩra flop kidogo. Nĩ harĩa itekĩrire effort ngĩcoka ngĩaga rĩrĩ nĩ ndagire mũndũ ũngĩhũragĩra kĩrĩa keyboard no nĩ ndĩreciria gũcoka ati-inĩ ĩyo ĩyo ya spoken word. Ũrenda nginya kũhũragĩrwo keyboard? Ũndũ ndĩkoragwo na rĩrĩ na backdrop music harĩ ĩyo. Ndĩrenda ningĩ kũgeria gũcoka mashairi-inĩ. Ndĩrenda gũcoka mashairi-inĩ, ndaugaga mashairi namo no but bado ili flop. Rĩu aya othe twagĩkorwo na ucani-inĩ no makĩrĩ ciana no harĩa itarenda gũkĩrumana. That is the truth. Eka ndengĩ ĩgwĩkĩria kamũgũka ĩhorio nĩ warika rĩo nguga atĩ ona no harĩa itarenda kũrumana inyuĩ inyuothe mũihĩ. Ũngĩenda ndũkaiguĩke ta warumana rĩ mũndũ endaga kwambĩrĩria na harĩ niĩ rĩu tauga ũguo ũigue ndũkĩigue ta ũrarumana uge harĩ niĩ rĩu ũcoke ũrĩkie ũguo rĩu twĩre ũguo no harĩ itarenda kũrumana harĩ niĩ inyuĩ inyuothe mũihĩ ndũigua ndũnarumana no ũngiuga ũtambĩrĩirie na harĩ niĩ rĩ tauga ndũkambie na harĩ niĩ no harĩ itarenda kũrumana inyuĩ inyuothe mũihĩ ndũigua nĩ kauma ũru nĩũiguaga mũthweri akĩambĩrĩria atĩrĩ nĩgetha mũthweri angĩenda gũtuhũka rĩ nĩũiguaga akiuga ashakumsi matusi ũkamenya ũcio nĩ kaugo ka ũrathonia kũgweta rĩu rĩ 11 no nĩgũthire nĩgũkũrire nĩgũkũrire tũigue matemo reke twambe tũigue matemo amathire tũcokererie na gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ, njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Mogene motare Inoro FM Inoro hwaini amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaini nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Kũrĩ na wagagu itũra-inĩ rĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ mwena wa Del Monte Gatanga thutha wa mwanake kũrathwo nĩ maobitha arĩa marangagĩra mũgũnda wa mananathi wa Del Monte. Mwanake ũyũ aratuĩka arathirwo arĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio ũndũ ũrĩa ũrarakire aikari na mamundia ngari ya maobitha aya na nĩ gĩko gĩũkĩte thikũ nini thutha wa mwanake ũngĩ gũkua arangwo nĩ ngari ya kambuni kĩũmbe ĩrĩa ĩrangagĩra ĩrĩa maobitha ayo marangagĩra mũgũnda ũcio. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ĩyo ya Murang'a Joseph Wachira na nĩgetha atũmenyithie maingĩ megiĩ gĩko gĩkĩ. Wachira. Fidelis, nĩ ngatho na kwa ihinda rĩrĩ ũkĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũgũnda-inĩ wa mananathi wa Del Monte. Ũyũ ũkoragwo mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kiambu na Murang'a, na kwa ihinda rĩrĩ kwĩna kĩagago kĩnene magana ma aikari a itũũra rĩũĩkaine ta Mwangario, rĩrĩ rĩhakanĩte na mũgũnda ũyũ, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ mwena ũyũ wa Kĩhiũ mwĩrĩ, mwanake ũmwe akorwo akĩhũrwo rithathi nginyagia gũkua, nao aikari arĩa mauma na mathũgũta makorwo magĩcina ngari. Hihi ũngĩkuhĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inooro FM, nĩkĩ gĩakorwo gĩgĩthiĩ na mbere hihi? Nĩ mwanake maratha, thigari ciaratha mwanake, ciuma thigari nyingĩ mũno, na ciamũratha na ciora. No itinatũteithia ona ndarĩ aroywo, mokire merorera ũguo mona nĩ twaingĩha no kũra morire. Mauma na uniform hihi? Uma na thigari cia AP ona ya borithi ĩno ya hao ya ngati, ona ngari mekũrũgamĩtie kũrĩa ũguo mĩini ya kĩrĩa ya mũgũnda wa mananathi. Ĩĩ na mora. Ndĩrona ngari ĩhĩte haha, hihi nĩyo ma ĩkũmakuĩte kana gwathiĩ atĩa hihi? Ĩno nĩyo ĩkũmakuĩte, nĩyo ĩkũmakuĩte cio marathana. Yoka moka rĩrĩa mamĩiga ngari haha nĩguo andũ aya rĩu tondũ akiuma kĩanda mambi kũra, nĩho amũratha macoka rĩu mora. Na gĩko gĩkĩ kĩroka o thikũ nini kuma narĩo wa gatano kwagĩa na mũndũ ũngĩ warangirwo nĩ ngari. Hihi mũroerera ũhoro ũyũ atĩa hihi? Ithuĩ ona nĩtũrigĩtwo tũgwĩka atĩa? Tondũ moragĩte andũ erĩ wiki ĩmwe, ũyũ nĩ wa kerĩ wiki ĩno, Nginya mũndũ ũyũ na ũyũ ũngĩ nginya ũyũ ũngĩ ona twamenya mathiko nĩ marĩ, nginya nĩ twambirie macakaya. Macakaya marambirie ira, nginya mathiko tũtibangĩte. Macakaya mambirie ira, ningĩ rĩu nĩ moraga ũngĩ. Rĩu ĩ nĩ gũkũ tũtarĩgeraga ĩ kana tũgwĩka atĩa? Na Fidelis, kwa ihinda rĩrĩ aikari aya makĩrĩ o mwena ũyũ, na mwĩrĩ wa ũyũ ũkorirwo akĩrathwo nginyagia gũkua ndũkĩoetwo ũrĩ o haha, na twĩ gũkũ kũmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, marĩa mekwĩyumĩria gũkũ. Nyambe ngũcokerie mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho mũno Wachira, na hatarĩ nganja no ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nacio. Ategi a thamaki mwena wa Mombasa nĩ morotete rũhonge rwa gĩcukĩro kĩa meri KPA nĩ kuonereria gĩko iria-inĩ rĩa Indian. Maugĩte thamaki nĩ itigĩte gũciaranĩra kuo nĩ ũndũ wa gĩko, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona thamaki cia gũtega inyihe thĩinĩ wa iria rĩu rĩa Kĩhĩndĩ. Rĩu marakĩũria thirikari ya gĩcigo kĩu gũtacũkĩria KPA makinya ma kĩwatho nĩ ũndũ ona wa kũiga mĩtũrĩre ya thamaki hatĩka-inĩ. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Ategi a thamaki kuma gũkũ kaunti ya Mombatha rĩu maroiga gĩko kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha nĩ kĩingĩhĩte na kũnyihia ũingĩ wa thamaki iria-inĩ. Wavuvi wa Mombasa tunaumia, tumefika extend, hata maboti yetu yamelala juu, hatuendi kuvua kwa sababu ya yale madhara tunayopata. Tunataka hata ile meli yenye kumwaga uchafu kuwe na wavuvi ndani yake ili wawaoneshe hii ni sehemu sahihi ya kumwaga na hii si sehemu sahihi. Ategi aya arĩa mekoragia hĩndĩ ya gũtwara mateta mao kũrĩ gavana wa kaunti ya Mombatha moigĩte gĩko gĩkĩ nĩ gĩcũngĩrĩirie wĩra wao gũthiĩ thĩ. Imetuumiza pakubwa, inamwaga uchafu zile sehemu za breeding na sehemu za samaki kuzaa zimekuwa zimejaa matope, hatupati samaki, wamekuwa wanatuumiza. Rĩu ategi aya maroria thirikari nene na thirikari ya kaunti cingĩrĩre nĩguo kũgitĩra wĩra wao. Bwana mtukufu Rais, uliingililie hili jambo pamoja na His Excellency Bwana Waziri Hassan Ali Joho. Tunajua uchapakazi wako na tunaona uchapakazi wako. Twajua hujui hili jambo, na endapo ingekuwa wajua tusingeumia kama hivi wavuvi. Oho nĩ maroria rũhonge rwa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha gĩcarie mwena ũngĩ wa gũte gĩko gĩkĩ. Wale watu wanaokuja kuchimba kule Likoni ama port wanakwenda kutumwagia tope kwenye mazingira ya samaki ambao sisi location tunavua. Sijui ni location walipewa na watu wa kuchimba kule au ni wao wenyewe wanafanya hivyo, kwa sababu hawafiki mahali stahiki ya kumwaga zile taka. Mahali sisi ndo tunavua, watu wa Likoni, watu wa Sheli, pale pale wao ndo wanamwaga hizo taka. Naomba serikali ama watu wa port waliangalie sana jambo hili. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdul Samad Sharif Nasir oigĩte nĩ ekũingĩrĩra na atige ihoto cia ategi aya thamaki nĩ ciathingatwo. Kwanza leo kuna barua itakwenda, an official protest letter. Kisha pili nita follow up na simu ni waziri wa Blue Economy Hassan Ali Joho. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na atwarithia ngari cia taxi kuma Rongai Kajiado ya rũgongo nĩ makaĩte nĩ kũhotoma kwa wonjoria wao na njĩra nene. Wacuka wakĩaria tũtirihĩre na ici. Atwarithia a taxi kuma mwena wa Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ matetetio nĩ gũikururia kwa wĩra sekta-inĩ ĩno. Matarĩirie ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo arĩ ya kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre na oho gũkorwo kũrĩ na nduthi na ngari cia mũthemba wa Uber sekta-inĩ ĩno ya ũkui. Marĩtwa njĩtagwo Nuthu Mwangi, ngoretwo sekta-inĩ ĩno ya taxi gũkũ itũra rĩa Ongata Rongai kuma mwaka wa 2012. Tũthiĩte ũguo kuma hĩndĩ ĩyo taxi nĩ igĩũkĩte igacenjia, gũkagĩa na Uber, gũkagĩa na nduthi nyingĩ, koguo gũkoretwo na challenges. Wa mbere no tugire nĩ economy, andũ athii arĩa tũkuaga nĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte mĩhuko-inĩ, koguo mbeca maga na ithuĩ no tũmathũkũmagĩra tondũ angĩkorwo ũtukũ gũtirĩ na activity nyingĩ, gũtirĩ na ũthii mũingĩ, acoka andũ kĩndũ ta nduthi ikĩgũithia bei na Uber nacio ikĩgũithia bei, nona rĩu ngari arĩa wĩra ũrĩa watigarire gũkũ tũmawĩra tũnini na andũ makaingĩha. Sekta ĩno itũ ya taxi thaa ici ĩna mbara mũno, mbeca ciĩ thĩ, mĩthũkũmĩre ĩ thĩ, ĩrambita weekend ũgaikara Friday, Saturday na Sunday ũkainũka Monday nĩgetha ũkorwo ũkĩ make target ĩrĩa ũrenda. O mũthenya ngari no ĩgũkorwo ĩkĩiga 1500 ĩgakũhe mũcara wa 500 na mwene ngari hihi arĩa mandĩkĩtwo nĩ ciringi 1000 o mũthenya na mbia icio itironeka. Kwĩ weekend, weekdays ndũngĩona mbia icio tondũ Uber nĩ ihũrĩte wĩra ũyũ mũno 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 mũno. Ũkiuga gĩkinye kĩndũ around ta 5 haha nĩ wakorwo ũigĩte almost 2500 to 2000, no thikũ ici ona no ikinye nginya hwaĩ-inĩ ũtakuĩte. Makĩringithania na mĩaka ya na hau kabere, maugĩte ũkui warĩ igũrũ na nĩ mahonokagia kĩng'otore, ĩndĩ rĩu makoretwo makĩinũka ona matarĩ kĩndũ mĩhuko-inĩ. Hĩndĩ ya kabere hĩndĩ ĩno gũtarokĩte Uber rĩ, nĩtũrahotaga gũthũkũma, nĩũrahotaga gũthũkũma 3000, 5000, ũkona nĩũrainũka na kamũcara kega. Rĩu gũkũ ũguo ũthiaga nĩ ũgũtinda haha ũthũkũme na ciringi 200. Ũinũkĩte na ciringi 200 ti mbeca ũngĩka ũrĩa ũkwenda nacio, koguo maũndũ marathiĩ matũhinyĩrĩrĩkĩte kũringana na ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Tuge gũtirĩ mũthenya ũkĩhana ũrĩa ũngĩ, tondũ mũthenya no ũkĩre mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo nĩ wathũkũma makĩria, ũkĩre rũciũ wage no ũgakorwo ũkĩiganĩra hingo ciothe. Ngĩribotera Inooro FM kuma Rongai Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday tũgĩcũacũa. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ, ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shua shua round 2. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ, ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro Eni oyo ndakarĩte ĩ hĩndĩ ũkakora ũnjĩre wĩ mũkenu. No ndũngĩtũra hĩndĩ ciothe ũnjĩre wĩ mũrakaru, rĩmwe ũkaga ũkanjĩre wĩ mũkenu. Aca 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 aca, bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega. Gũthiĩ kũ? Tondũ rĩrĩ ndorete Thĩka, barabara nĩ igĩrĩ, nacio ndereba cia rori rĩ nĩ gũcindana iracindana nũ ũkũambatĩka ũrĩa ũngĩ. Rori ina mĩrigo nĩ nditũ, cihingĩte bara rĩu igĩthiĩ kahora, rĩu ona marathiĩ makĩaragia. Nĩ ndũrĩka icio, nĩ ndũrĩka. Kũria atĩrĩrĩ, nĩ ũtũrĩka. Nĩ ũtũrĩka. Nĩ ũtũrĩka? Nĩ ũtũrĩka. No no kũu gũthiaga gwĩtagwo Thĩka. He bara yandĩkagwo atĩrĩrĩ na tũbaũ tũu twandĩkagwo after every 1 kilometer, keep left unless you are overtaking. No tondũ wa ndũrĩka ici ciũĩ gũtwara ngari, Ai, Wandaro, othe Wandaro. maikaraga mwena ũrĩa wa thĩinĩ wa ngari iria irateng'era. Rĩu ũngĩenda gũteng'era rĩ, thiĩ mwena ũrĩa wa nja. No cio atakĩrĩ guo wagĩrĩire, ũtakĩagĩrĩire ũguo. Ndagĩkwĩra nĩ ndũrĩka ciũrĩte bara. Arakĩenda mũmenye, mũgakĩmenya na kĩena ngari akorwo ti agere rĩu mwena ũcio kũhinga bara. Ni anake acio nĩ manda. Na wamũhũrĩra honi akũrutĩre kĩara kĩa irumi. Ĩni no rio kũmũtwara kũ. Ndĩrakĩonire ndereba wa minibus ya Gĩthũrai arũgamĩte kũhũra mũndũ tondũ nĩ amũima njĩra. Ekwendaga kũingĩra, mũndũ ũyũ wa gakari kanini nĩ arega. Ũrĩa agĩthiĩ amũtindĩkĩte amũtindĩkĩte, rĩrĩa atonyire arũgamirie mbathi agĩũka kũmũhũra. Ningĩ mbara yoimĩra kũu na ndanakũnjarami. Kũmũima bara, nĩ amũima njĩra. Rĩu ningĩ mbara yumĩre. Ĩĩ, ngwĩciria ngari icio rĩu icio cia mĩthemba ĩyo rĩ, wamĩona ũkeherera ta ambulance. Watho wa kawatho wĩkũ Kenya? Watho ũkoragwo na andũ mĩhuko mahũthĩre menda. Kana watho nĩguo warugirwo ũkĩendio nĩ wa Karo harĩa mũkawa wake Sultan Aca, Hamu. rĩu kĩhoto gũkũ bũrũri ũyũ gĩatuĩkire gĩa kũgũragwo na mbeca. Rĩu ũtarĩ na mbeca ndũrĩ na kĩhoto. Na rĩu wĩna mbeca ndũrĩ ũndũ ũtangĩka. No ũgere bara mwena ũrĩa ũkwenda tondũ mwene rori ĩno rĩ nĩ mũtongoria wagweta tu nĩ yaũ rĩ, wĩragwo ũgĩthiĩ na thayũ. Atĩ? Ĩĩ, o nĩ ang'ania ĩĩ gĩtongorio. Niĩ ndienda gũtwarwo Kapendo. Nĩ mũthigari ũrauga niĩ ndienda gũtwarwo Kapendo. Tondũ kũrĩ mwana na rĩana. Kwĩ wanda na wa mũgongo, kuna wa tumbo na wa mkongo. Wandaro, tũgũcoka twĩke atĩa? Tũgũikara o bũrũri ũyũ, mũndũ eke wega we mwene, wega ũrĩa arahota ona wĩ mũnini, tondũ ũngĩenda gũcenjia thĩ rĩ, anjia na we mwene. Anjia na we mwene, wĩke kĩhoto. Nĩ wega kũnjĩra ũguo rĩngĩ. Wĩke ũrĩa kwagĩrĩire, tigana na acio angĩ, tigana na ndũrĩka icio ingĩ, mũcara wao wĩho. We ĩka ũrĩa kwagĩrĩire. O ũndũ wothe mũndũ areka gũkũ thĩ rĩ, Paũlũ ndakwĩrire kwĩna umithio waguo, wĩ mwega kana wĩ mũũru. Na no ũhande, na no ũhande he Wandaro. Ũkagethera he Kuria. Ũkagethera he Gathere. Ĩĩ, he Gathere, kana harĩ ithe wa Njeri ũrĩa wa Karen, Frank Mwangi. Ũkore nĩho wagethera. No wahandĩte hangĩ. Ĩĩ, niĩ ona kana he mũthee ndimũ. Ka nĩho andũ maugaga atĩrĩrĩ, ndũkanoge nĩ gwĩka wega. Ĩĩ. Thĩinĩ wa Galatia. Ĩĩ, mũtikananoge nĩ gwĩka wega tondũ nĩ mũkagetha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya. Rĩakinya, nĩ Galatia 6 ngwĩciria. Nĩguo, nĩguo. Niĩ reke tũgacemanagia ĩ. Ngakũheaga ũhoro ĩ. Ndigagĩkorwo ngũgũrũka ndĩ nyika. Niĩ ndona kaũndũ nyendaga ngũhe ĩ, okorwo nĩ thutha kũgũrũka rĩ. Nĩ kwĩitũrũra. Tũgũrũke nawe. Nĩ kwĩitũrũra. Rĩu wagĩtua gũthiĩ na kũu Thĩka rĩ, ona wakora ndũrĩka ingĩ ina tũkari tũrĩa kururia magerete mwena ũrĩa ũtarĩ guo rĩ, wegera mwena ũrĩa guo, meherere. Rĩu nderwo ngũgeithie nĩ Bishop Njenga ĩ. Ũyũ wa kũrĩa kwa Angirikani. Ĩĩ, kũrĩa kwa Angirikani. Ndũĩ nĩ agĩcokire mũciĩ? We, acoka mũciĩ nĩguo aũrutire mũno. Andũ moragia ngĩrita ĩ. Ndĩrenda gũkwĩra mũthuri atunguhĩte ĩ. Wamuona rĩ? Nĩ twĩrĩgaine nake mena nyina wa Nduta ĩ. Tondũ nyina wa Nduta nĩ ararucĩte mũrũ wa nyina ũgwĩtwo KK rĩ. Rĩu tũrarĩ nao maũndũ-inĩ macio. Hakĩ? Marogĩa thayũ. Marogĩa thayũ. Ĩ, nĩguo. Thank you. Ke na Ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Arata akwa, ndĩ mũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ. Twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru, ĩ kana atĩa? Nĩ ihinda iraya mũno. Ta ririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja waguire gwa sister yaku. Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Ĩ Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo e sawa. Na kwa Mother Hen tamenya okire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya, gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Tũirio kwagĩra. Ũgĩtia cai niĩ ngĩtia soda ngĩriganĩrwo ona mũcere wa mbicũri. Gũkũ kwa Inooro tũkũihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Agakena akĩnjĩta tũirio twega. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Shũa shũa. Round 2. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Bigine no mane kũrĩka, bigine no mane rĩtwa inene no rĩtikĩrĩ mbeca. Kahiga. Rwĩtagwo Kahiga Stone. Rwĩtagwo Big Name. Anga nĩ ngogoyo. But no money. Nĩ rũkinyu. Well, maybe no rũrĩ o gĩkĩro-inĩ o ta kĩu. Kĩrĩa rũkĩte rĩ, nĩ atĩ thĩinĩ wa rigi ya ngogoyo rĩ, ti rũkũrĩru wega. Ĩĩ, tondũ airĩtu aya ũkĩmarora ũguo, tondũ amwe nĩ ngũmamenya rĩ, gũtirĩ ũngĩhota kũinia njohero ũguo rĩu. Aya maraina. No makorwo makũrakũrĩte kidogo. Ti gũkũrakũra, aya nĩ andũ aniaru. Airĩtu arĩa mwathomaga nao ngenia rĩ, ndũnjĩra ngenia yarĩ mixed. Acha. Iya, yarĩ kĩrĩa Ngenia boys. Ti yarĩ. Ona rĩu Ĩndũ ĩrĩ. ona Kagonyi nĩ yatuĩkire boys school, which I really protested. Ndiendaga ni personal ya ĩyo yarĩ personal. Nĩ ndaprotestaga. Nĩ ũndũ wa Twendaga ikare ĩrĩ o mixed. Nĩ ũndũ wa tondũ rĩrĩ hatirĩ cukuru ĩngĩ ĩrĩ hau ndĩ ya airĩtu, nĩ marathiĩ kũraihu mũno. Oh, No tondũ the that decision was that makes made, a lot of sense. Airĩtu ndikĩũĩ mecoteire thukuru ĩrĩkũ, no inĩ igĩkuhanĩrĩirie harĩ gĩtugĩ, harĩ gathũmbĩ, harĩ mahiga ĩrĩa harĩa mũrĩmo ya Gakũyũ, harĩ ikĩrĩ oho. Kĩrĩa rĩ, ngenia rĩ, ngenia tũrĩte i boys school mĩaka yothe. Haya, tũgĩthiĩ ũcoke Kamĩrĩthũ. Ndianakona tũirĩtu. Airĩtu arĩa mwarĩ nao Kamĩrĩthũ rĩ, primary itirĩ nĩ nĩ akũrũ gũgũkĩra. Atĩrĩrĩ, nĩ no makũheire kĩrĩra mũthuri. Kĩrĩra kana nginya kũnjĩra njũkĩre. Atĩrĩrĩ, airĩtu arĩa mwathomaga nao Kamĩrĩthũ 8 rĩ, thaa ici rĩ, imwana ciao ũngĩgĩkorana nacio thimbi-inĩ. Ũmenye atĩrĩrĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, atumia ao rĩ, airĩtu nĩ mahĩkĩkaga, nĩ mahĩkagwo gũkĩra arũme. Ĩni. Ndĩratũnganire hĩndĩ ĩngĩ tũthiĩte ũguo matembezi rĩ, kwĩrwo angĩra ũguo bara. Twatũngana na tũkanda tũngĩ, tũrakena mũno nĩ kuona nyina irimũ. Tũramũgeithagia Kezia. Kezia. Rĩu tũrĩa mathomaga natuo. Nĩtũhonio tũnyinyi. Tũnyinyi. Na tũtirĩ na ũhoro. Bas, you see? Tũramũgeithia tũkenete mũno, tũramwĩra atĩrĩrĩ, rĩu mathiĩ kũrania atĩrĩrĩ, anga Mr. ũ athire kũ? Na rĩu MC ũrĩa wĩ kũrĩa kwao rĩ, wĩtagwo Na kũrĩa Kĩnjabi. Kũrĩa Kĩnjabi rĩ, MC wa kũu ĩyo wondi ĩtagwo Kijabe wondi rĩ, arĩ mwarimũ wao wa chemistry. Rĩu nake no maramũcirĩrĩra. Anyita? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndamarora ndĩroiga atĩ woi maĩ, anake aya mathomaga na nyina irimũ, nĩ monete twana twake. Maramwĩta Kezia. Mwĩta Kezia. Woi, na matiramenya thikũ ici nĩ arathiĩ mũcemanio wa thukuru na akauga ndekereria tene ndĩna mũcemanio wa karĩa kanini. Rĩu rĩ, Ainũkĩte na riboti buku igĩrĩ. Rĩu nĩo mũciari amenyaga nĩ akũrĩra. Nĩ akũrire. Ũkĩinũka na tũriboti buku twĩrĩ. Ũndũ ũrĩa wĩ wa ma rĩ, o ũguo woiga, airĩtu nĩ mahiũhahiũhaga. Airĩtu nĩ mahiũhahiũhaga. Tondũ nao matikĩhikagio maita maingĩ, nĩ andũ marashare age group. Aca, Rĩngĩ na rĩngĩ aca. nĩ mekoraga ĩ, no ti maita mothe. Ti maita mothe. Ta rĩu ũngĩrora mũtumia wakwa na waku, ũngĩrora Wambũina, ona ũtuĩka Wambũina rĩ, Wambũina nĩ nyonaga tahenirie mĩaka, nĩ nyonaga no akorwo e mũniaru kũngĩra Wambũina. Kana akorwo nĩ thiari. Ngĩũka kũroterwo Wambũina rĩ, ĩngĩũka kũnengererio ũguo nĩ mũtungatĩri, Wambũina nyonaga tangĩkorwo erekeire 50, tondũ ona harĩ tũmĩtugo aracenjia. Ĩ ũkona rĩu nĩ atuĩka kang'ei biũ. Wambũina nĩ mũkũrangu, nĩ mũkũrakũrũ. Aga gũkũra mũno rĩ, akorwo hiũhana no ta thiari yaku. Kwanyu mugaga atĩa? Kanyu kwanyu andũ a rika rĩaku mwĩtanaga ũ? Atumia matirĩ thiari. Atumia metanaga atumia. Atumia matirĩ rika. Aya, is it? Atumia matirĩ rika. Abana. Atumia Atumia. Ta rĩu nĩwona mũtumia wakwa. Ona arĩ na mĩaka ĩyo arĩ nayo. Ingĩgĩa mũtumia ũngĩ rĩ, wa mĩaka 20 rĩ, tondũ nĩ ingĩtĩkĩrĩtio gũtirĩ mũndũ ũngĩngiria rĩ. No nga gĩthomo. Gĩthomo gĩa? Kĩa ndini. Kĩu kĩambaga kũigwo harĩa wahikanio ũgacoka nĩkĩ nawe? Nginya atungatĩri makĩenda kũgĩa mũtumia wa kerĩ arutaga kara ahikania rĩ akamba agatuĩka mũrũmĩrĩri. Ĩni agathiĩ agatonyio rĩngĩ ũhonokio-inĩ. Ũcio ti ũndũ ũngĩgiria atĩ ũtuĩke atĩ nĩ weka atĩ ya bana ingĩbatara mũtumia ũngĩ wa mĩaka 20 rĩ, na nĩ kairĩtu kanyinyi rĩ, marĩgĩtanaga rĩtwa na nyina mbuina. Ĩĩ, ĩĩ, ũkaigua mwĩta, ũkaigua aramwĩta o wega thahabu, nake ũngĩ ũkaigua amwĩta rĩtwa rĩake. Wa mbuina etagwo thahabu, rĩtwa rĩake rĩa kĩbandĩ, no rĩu ũkĩtagwo Rahabu, no rĩu niĩ ndĩmwĩtaga thahabu. No karĩtwa kega. Ndĩmwĩtaga thahabu. Nĩ ũrĩiguaga akĩmũtengũra kũu thahabu, nake ũyũ ũngĩ ũkaigua mwĩta tuge rĩngĩ nĩ ta kamorini, ũkaigua nake nĩ aramũnyihia. Thahabu, nake ũyũ ũkaigua ĩ kamori. Morini anyihia etagwo kamori. Ũguo Atimia nĩkĩo matarĩ rika. It is true. Ona mũtimia mũkũrũ wagĩrĩire gũkorwo arĩ cũcũ guo rĩ, mũthuri wake angĩhikia kairĩtu kanini rĩ, automatically mwagĩtana marĩtwa kwa marĩtwa, it becomes automatic. Nĩkĩo wonaga matirĩ rika, nĩ ũkora atimia akũrũ maikarĩte na tũirĩtu tũnini magĩcuka mũthuri. Na nĩ ũndũ wĩ hinya mũno gatagatĩ-inĩ ka arũme. Yeah, but it doesn't happen. Ta rĩu nĩ ũkuona story ciakwa nawe na ng'ang'a gĩta waingĩrĩra rĩ, ona twathiĩ na mbere na story ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ ciugo tũkweheria. Na wanyita? Tũkambi gwĩka omissions. Ĩĩ, tũkaomiti ũguo, tondũ gu mũndũ ũgwĩtwo gĩtaũ nĩ eka atĩa, nĩoka nĩ ararega hani. Na niĩ harĩ ũndũ mũngĩkora tũkĩaria na mũgĩkũnjo na ribari mũke na ng'ang'a twa withdraw ciugo imwe, ndũĩ no harĩa itarenda atĩ kũrumana. Ndienda kũrumana atĩ twĩna mũgĩkũnjo na ribari rĩ, nĩ kũrĩ ciugo na nawe rĩ, ta rĩu naniĩ rĩ, ingĩkora makungu na Benjamin makĩaria rĩ, o story o ĩyo rĩ, nao kũrĩ ciugo matakũhũthĩra. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa rika. Atimia rĩ, matitindaga makĩwithdraw ciugo. Hawana. Nĩwona o ciugo iria makwendaga gũtengemania na discussion o ĩyo, gũtirĩ kĩndũ gĩcenjagia nĩ tondũ nĩhoka mũirĩtu mũnyinyi ĩĩ mokaga na makaigana no hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩ watwara nyina wa irimũ saruni. Aca, kũrũgama kuo thĩiniĩ. Ĩĩ, ũgaikaika ona ti kũrũgama, ũkaheo gatĩ hau ũthomage harĩ ndereti igĩrĩ ũtũre ũhoyaga ndũkanacigue. Citikanagie igũrũ wĩho. Ĩĩ, ndũkanareke igie igũrũ wĩho. Number one, atimia atatũ ana macemanĩtie saruni-inĩ ĩmwe na waku arĩ ho nawe ũrĩ kũu thĩiniĩ, waigua? That is number one. Number two, ndũkanende kũigua ndereti rũcinĩ ya airĩtu arĩa mathambagia rumu rũnjinĩ. Never. It is the most weird discussion ũkanihia kwanja ũrĩa mũndũ aceraceragĩrwo rumu, ũgaceracererwo rumu kumagwo thaa 3, ũkauga nĩ ũkũhitha waiti ũriuma thaa 5, marĩ hau nja makĩhũra nguo. Ai, ndũkanende rĩu ũcio nake rĩ, ũcio nake rĩ, no ngĩona acurĩtie kara cawa-inĩ. Mũndũ nĩ ariganagĩrwo kara. Ndĩramũigĩire kara haha wiki 2 na ndangĩruta kĩndũ. Ngĩona mũndũ ngĩona mũndũ agĩ ngĩona mũndũ agĩtua nĩ evangelist na hunjia wiki 2 atarĩ kanjũ. Ndamũhũrĩire haha kanjũ na macuka maya nĩ mathikĩrĩria, ũkaigua ĩno discussion nĩ ndĩramenya no no mararĩrĩria. Kaigua ũyũ ũngĩ nake auga ona tiga ũcio. Ha, nĩ ndĩramakire nĩ cũcũ ũngĩ ũrarĩ gũkũ. Ai. Ĩngĩarekire. Atĩrĩrĩ, nĩ onire kauni kau karaumire gũkũ gagĩthuaga. Haiya haiya ucio mwana agũgĩkuĩra gũkũ na ti cũcũ mũru nĩ mwanake ũcio agĩũka gũkũ na cũcũ wiki. No one a time for no bone in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with I am. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't mention just so. Shua shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Shua shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Rĩu twĩna ndagĩka 38 icio nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 11 hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 38 twambe tũkũhutĩrie ndeto njega cia kĩndũ gĩgwĩtwo Mai Mobi. Nĩ tondũ kwa Mai Mobi tũrakũririkania uko sorted. Nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wĩkoraga atĩ wĩna mahũthĩro ma gatagatĩ wa mweri, no wethukia nguo-inĩ ũkaigua atĩ ndũrĩ na mbeca, ndũrĩ na mohoti magũkinyanĩria kĩndũ gĩgwĩtwo mahũthĩro marĩa mahũthĩro macio rĩngĩ na rĩngĩ ona wamaikia ritho ũgakora atĩ nĩ mahũthĩro marĩa metagwo ma hi na hi ana ningĩ mahũthĩro ma o mũhaka. Nĩ wega ngĩkwĩre atĩ nĩ kũrĩ na mũtambo mwerũ wĩtagwo wa Mai Mobi. Mai Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hi na hi thĩinĩ wa thimũ cia guoko na rua na mĩtũkĩ. Kũu gũtikoragwo maratathi, referrals ona kana payslips iria wĩtagio nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũkũnengerwo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku ya guoko. Nĩ ũheagwo ngombo cia hi na hi cia nginyagia ciringi 20,000. Nĩ wega ngwĩre atĩ rĩu ũngĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ honge itiganĩte cia thirikari wĩna mweke mwega mũno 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 wa kwĩgwatĩra ngombo cia kĩndũ gĩgwĩtwo Mai Mobi. Nĩguo wĩyandĩkithie wambĩrĩrie kũheo ngombo cia Mai Mobi ũrabatara kũhihinya star 531 hash. Ũrabatara kũhihinya star 531 hash. Hĩndĩ ĩyo kwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũcoke wambĩrĩrie kũheo ngombo cia Mai Mobi. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, namba yaku ya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩbandĩ, na toguo wika namba yaku ya payroll kana payroll number. Wĩyandĩkithie mĩtũkĩ wambĩrĩrie kũnengererio ngombo cia kuma kwa Mai Mobi. Star 531 hash, star 531 hash. Kule kwa Mai Mobi tũrakũririkania atĩ nĩ quick cash bila drama kwa Mai Mobi. Uko sorted. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. As Rĩu thaa 11 hwainĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 40, ndagĩka 20 nĩcio itigaire mbere ya athinacera hwainĩ. Atĩrĩrĩ, ũmũthĩ rĩ, kũrĩ na twana nyuma natuo harĩa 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 handũ hegwĩtwo Thika Road. Thika Road. Ngũthiĩte kĩanda kĩu earlier today. Ngĩkinyangia ngeithi. Ehe, ĩ rĩmwe nĩ wega kumagara ĩ gĩikaro kĩmwe rĩ, oneho kĩrĩ kĩrĩ nda. Kĩrĩ nda nda nĩ nĩ ndũĩ nda nĩ ĩrĩa ĩkoragwo hau gĩikaro kĩmwe. Rĩu rĩ, ũndũ nyuma ho rĩ, kairĩtu kangĩ gegwĩtagwo Charlene. Anga gegwĩtagwo Charlene. Charlene rĩ, gatũkora tũikarĩte handũ thĩ. Tuma na ndũngũ tũgĩrĩa ngaregeca. Goka rĩ, korio atĩ haiya, mmerudi, kwani mmerudi mapema aje? Ndehũgũrĩra ũrĩa ũrakoinda ake kamoima kũ, anjĩra atĩ gaka rĩ, ona ndũgũkona rĩ, nĩ gamũpokot. Kairĩtu kau nĩ kamũpokot. Baba wao nĩ mũpokoti, nake mamu wao ndiũĩ kana nĩ mũgĩkũyũ or something, o kaũndũ ũguo we. Hena kaũndũ ũguo. Anjĩra atĩ kana karĩ nĩ ka mũpokoti ũngĩ wa nyũmba o ĩyo ndonio mũkĩra ta ũrĩa. Na rĩrĩ maima trip. Ta thaa cigana hĩndĩ ĩyo? Ta kĩndũ mũndũ wa thaa 8. Na mathire o mahinga? Ĩhĩ, megũthiĩte rũcinĩ. O ũmũthĩ? Ĩĩ, Ah, megũthiĩte oh, rũcinĩ. okay, ehe. Megũthiĩte o rũcinĩ. Probably gatena tene. Kana hihi ndiũĩ mathire thaa cigana. Interest yakwa ndĩnagwa hau. Ndamũria, ndoria kau kairĩtu atĩrĩrĩ, wewe Charlene, mlikuwa wapi? Ona uko grade gani? Kaja niko grade 3. Ah, uko grade 3, eh. Unasoma wapi? Gakĩnjĩra. Ndakoria atĩrĩrĩ, mlikuwa mmeenda trip wapi? Kaeka, kunaitwa aje? Kunaitwa aje? Ndona nĩ gaikara mũno. Ndambĩrĩria ũhoro na mũndũ ũngĩ. Na ũhoro ũcio O ũguo wathi. ndĩ gaka ndĩgetereire. Ĩndĩ kahe ihinda kamenye kũrĩa moima. Gakarigwo. Ndakea gũkĩra rĩngĩ ndakea atĩ, umekumbuka mlikuwa wapi? Sijui kwa nini sikumbuki. Ndakera, oh, oh, ukaje? Twambĩrĩrie rĩu story ingĩ. Gatina kwĩra kĩrĩa mona, na nĩ ũngĩkĩririkanire hihi. Gatina njĩra Nĩkĩ rĩrĩ. kĩonekaga area ĩyo? Gatina njĩra kũrĩa moima, no thutha ũyũ mũtheri rĩ, gakĩrĩa tũ story na twana tũrĩa tũngĩ rĩ, nĩ karenda gũ sound ta moima kũndũ kwĩna ta swimo ũguo, kana nĩ ta swimo or something. Kuma tuona tũndũ tũtaraiguĩka tarĩ twa gĩthaka-inĩ. Kũraiguĩka tarĩ kũndũ kwĩna ga setup. Ka mall, kind of. Ga setup ga ũtaũni. Kũndũ mekũrũga, makagwa tũnyamũ-inĩ, tũhanaga rĩrĩ, tũhanaga tũthandũkũ. Na tũmĩbira. Na tũmĩbira. Wagwa rĩ, ũkamerio nĩ thĩ. Ũgathiĩra kũu ta Ndathani na kora. Nĩguo gegũcaundaga. However, gatiramenya nĩ kũ. No ona interest yakwa ndiuma nĩ kũ. Ta atĩrĩrĩ, rĩu ndoria ũyũ mamu wao atĩrĩrĩ, ti mamu wao nĩ ũrĩa rĩu ũgũkĩhe akĩrĩra, atĩrĩrĩ, aya rĩ, mararĩhagĩrwo trip mbia cigana? Anja we, ngiri icio. Ngiri ithathatũ. Ngiri ithathatũ. Thukuru mũgima kana o mũndũ? Ĩhĩ, o mũndũ. Ndakiira na ngoro yakwa ndoiga atĩrĩrĩ, na ti itherũ we, ngiri ithathatũ, mwana ũmwe. Ndikwenda gũcitereria tondũ ndĩ mwarimũ. Ĩĩ. No, no igakĩra, no ĩ mwarimũ. No rĩmwe ona tũrĩ arimũ na ithuĩ mani rĩ, nĩ tũheane figure. Ĩĩ. Reasonable. Figure reasonable. Ĩĩ. Na kũndũ reasonable. Ngiri ithathatũ ona ti nyingĩ. Aja. Aca no mũrĩithie ciana ngiri ithathatũ, Ĩĩ. mũcitware mũtitũ wa ndĩi. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ complain. Aca. Tondũ there is a lot of whole of adventures Ĩĩ. cigĩthiĩ na kũu. Ĩĩ. Kana o ngiri ici ithathatũ rĩ, ũkĩigue maratwarwo Gĩthumo. Ĩĩ. Thĩ ndũgũkĩona onayo cukuru hau nĩ ĩkĩrutĩte kagĩna. Gathabarĩ nĩ kanene kau. No ngiri ithathatũ tware ciana Juja City Mall kuma Kasarani. Ngiri ithathatũ. Ngiri ithathatũ rĩu ũrekĩra mũthuri. Mũciari. Ngoro yakwa ndeyũria atĩrĩrĩ. Atĩ mokire thaa cigana? 8. Ĩ, tondũ na gathaa kau rĩ, no ngaririkana nĩguo ngũheagwo karanji. Kũndũ kũu nĩ nginyire o nginya ũndũ ngũheo karanji. Kangorire thecete njara ta icio. Ithathatũ cia hĩa. Ngiri ithathatũ. But come to think of it, mũciari. Same same trip ũthiĩte we na twana twaku rĩ, nĩ ũrona makũna kũna nginya wĩkĩrĩte ngari maguta na kĩ na kĩ, na ũrĩa wiki hatirĩ na na ũhoro wa collection wa collective responsibility rĩ, ũrakĩona gatrip kau gatingĩnina rĩa mũthemani gĩkĩngĩ gĩtingĩthira. Atĩrĩrĩ. Eh? Eh, ndĩyũririe atĩrĩrĩ, kũhihi maramerio nĩ thĩ rĩ, Eh. o kũndũ nĩ kũrĩ mbeca cia kũingĩra. Wanu fifty mwana. Gwakũmerio nĩ thĩ. Ĩni, wanu fifty. Ũtũndiũ kana nĩ ũtũĩ? Ĩni. Tũhana gasponji gaka. Arĩa mũndũ arũgagĩrwo ũguo, ha, ũkarũga ũkagwo, ũgacoka ũkaumĩra. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩ 150 nginya meri. Atĩrĩrĩ. Kana gaikare ta tuge ndagĩka 30, gathi gakuo nĩ gacogu. Gacogu ke muoyo? Ah, wapi. Karĩa nĩ karĩa gacogu. Karũmagĩrĩra kareri. Karĩa karũmagĩrĩra kareri, karĩa karĩ mbere noko gacogu. Tũtũ tũngĩ tuothe twĩnda. Nĩ tũmĩkũmbĩ. Nĩ tũmĩkũmbĩ. Kau nako rĩ, raundi ithatũ rĩ, nĩ 100. Raundi Wanyita? ithatũ. Raundi ithatũ. Na ũmenye kangĩhiũha mũno mũno ona nĩ ekũigua thiũrũra. Ona ũmenye mwana raundi ici ithatũ akoragwo akaiganĩtie, tondũ akoragwo akĩona mũcuho ũrĩa ũngĩ, naguo mũcuho ũcio rĩ, nĩ rĩa mũthee. Merry-go round rĩ, nĩ rĩa mũthee. Swimo rĩ, nĩ rĩa mũthee. Mekĩra swimming costume rĩ, ha magĩcenjia swimming costume rĩ, nĩho maheagwo snacks cia popcorn na chipo na gasausage karĩa kanini, ĩĩ, na rĩngĩ gakũkũ gatũ kanyi kanyinyi. Gacoya. Gathagu gathagu, tondũ ona no twana tũngĩrĩ o tũnyinyi. No menye nĩ meragwo makue snacks rũcinĩ magĩthiĩ trip. No menye snacks cia rĩu rĩ, na cia hau kaberabere hanini rĩ, ciũrainwo ta thĩ na igũrũ, tondũ cia rĩu rĩ, mwana angĩgwĩtũrwo snack rĩ, mũciari hakiri-inĩ ciake cimwĩraga direct nduka-inĩ. Nduka-inĩ. Athiĩ agũre snack. Oh, manyamũ marĩa marĩagwo magathirara kanua matameragio. Metagwo wau wau. Wau wau. Na mbembe, na mbembe cia ndore, nĩ ndore. Ndore nĩ atĩa? Mbembe cia ndore. Ehe, ndore nĩ atĩa? Iria irũgagio ciĩtagwo Oh, popcorn. Ona ici ciĩtagwo ndore, kũu ciĩtagwo mbembe cia ndore. Enda kũrĩ njoga ciĩta ndũrĩka. Rĩrĩ nĩ ciĩkĩragwo ga flavor ka ũkĩ. Ka eh. Rĩu nĩ ciĩkĩragwo ũkĩ, popcorns, ũũ atĩ ciatũrĩka ũguo rĩ, gũkũ igũrũ rĩ hana ũkĩ kana rĩngĩ chocolate ũguo. Nĩ ciĩkĩragwo rĩu tũmaũndũ tũingĩ. Tũrĩa cia ũndũire yacamaga mũcura. Rĩu mwana nĩ agũgĩthiĩte na tũ snacks rĩu kũrĩa athiĩ, mwana already nĩ mũhũnu. Embũĩ. Ĩkiuga ĩkinye thaa 8 rĩ, excitement ya mĩthako rĩ, wa ndĩramũhe mweke mũnene wa kũrĩa. Abana. Abana. Na ningĩ marĩ ngari-inĩ athire akĩrĩaga snacks ciake, agĩthiĩ no akũrĩaga snacks ciake. Rĩu rĩ, mwana ũcio ndakũrĩa mĩrĩre ĩrĩ na kũrĩa ĩrĩ watara 6,000 rĩ, ũkona ai anga tũgongirwo. Mũciari nĩ wagũthwo hau. Makwagĩrĩire But ciringi 1,000 na makorwo mekĩrĩirwo maguta na marĩe wega gũkĩra ũguo. Nomenye atĩrĩrĩ, Eh? nomenye atĩrĩrĩ, tamu ĩno ya kerĩ ĩno ĩno ĩrahoire ĩno rĩ, anga nĩ yatuĩka notorious mũno kana nĩguo calendar year. Calendar Tamu ya year rĩ. kerĩ nĩguo gũthiĩ thabarĩ. Ithird term Because gũtikoragwo every other trips. school ndigwĩciria ndĩna thukuru njũĩ ũtarĩ na trip. Third term rĩ, gũtikoragwo trips. There is- nĩ ciambanirwo nĩgetha ciana igĩ concentrate ũhoro wa gĩthomo nĩ ũndũ wa igeranio, so rĩu no nginya mu exhaust na thukuru nĩ igĩthũkũmaga o hau trip-inĩ. Ĩĩ, nĩ ithũkũmaga o wagatũĩ, no rĩu nĩ matororetie, rĩu nĩ mamotokirie thukuru, rĩu nĩ mũmotokirie, nĩ mũratwara twana kũndũ kũhĩnju mũno, napeleka watoto mahali ambapo o kũrĩa twarĩ sandi no kuo wagĩcokia ciana ciakwa ciatindire Snake Sunday. Park rĩ, Snake Park rĩ, twana tũmĩthiaga nginya tũkamenya nyoka ĩrĩa ĩkoragwo ya mbere mwena ũyũ. Na nginya nĩ tũramenya ũrĩa ĩkumĩra. Arabu rĩ, ona hakĩrĩ o ũndũ ũngĩ, ciana cia thubukia na gũkũ kwa nyoks rĩ, nĩ itige gũtwarwo Snake Itige Park. kũ-excitwo na nyoka. Ciatiga cioraga nyoka rũcinĩ igĩũka thukuru, coke ũnjirehe ona hakĩrĩ imwe cia igino tondũ ti nene mũno. Kwani ciratonya Snake Park cikambia kuga atĩ, "Ah, ũyũ nĩ mũrarũ." Ine inega Ciana arabu arabu ciana gaka itanyoka na marĩtwa. Gaka gakĩnjĩtwo rĩ mathire uga atĩrĩrĩ ine gacũthũ kũnyiha ciaririkana cũthũ ĩrĩa ciatiga kũrĩa kĩanda sana atĩ atĩ rĩu ũke na ciana cia rĩrĩ cia haha girigiri. Ona ciana cia area ya girigiri atĩ wacirehe animal orphanage cionage zebra o kũu na hwaĩ nĩgetha iheo rũtha rwa gũthiĩ tua iheirwo ciambe ciamũre ng'ombe cieherere zebra ũracirehe rĩu atĩ animal orphanage ciũke cione zebra hingĩre o kũrĩa ũiguage atĩrĩ ũi ona kare kacebura vile kakona nja tondũ cimenyete kuona zebra ĩna nginya hips na ikere. Atĩrĩrĩ, mwana wa girigiri kwao bunda yao rĩ nĩ ĩciarĩte mwana wa zebra. Na nĩ monire nginya meeting ĩgĩthiĩ na mbere makĩhigino mena kanyũmbũ mena nyũmbũ ĩraciarirwo nĩ zebra na bunda yao na nginya bunda ĩrĩa rĩ nĩ menyaga gũkũ kũrĩ mũriũ nĩ yũkaga sleepover kiugũ kĩa bunda ũcoke ũmũtware atĩ akone kabunda atĩ gazebra caged. You know it doesn't. Ta rĩu rĩ ciana cia rũngai rĩ ciana cia rũngai ũracitwara atĩ gũkũ kĩrĩa ona animal orphanage harĩ kamũrũthi gakoragwo hau koirwo karĩ kanini na hwaĩ harĩ mĩrũthi ĩrĩ ĩrarĩire ngui yao o anyunjure wa nyũmba na nĩ marekaga ũũ gĩcicio-inĩ makona ngui yao ĩikia mari no matirĩ na wĩki. Rĩu ũcio nĩwe warehe atĩ ũkĩone kĩrĩa atĩ ũkĩone kamũrũthi. Atĩ ũkĩmarehaga atĩ rĩu icio nĩ ciana cia ũka kuonio indo ta jamu ngoroba. Ciana cia thubukia ciũkĩte gũkũ Nairobi atĩ rĩu ciraticwo nĩ nyoka. Ciuga atĩ aha karĩ ona no gakĩigane ndarabubwo kwao kwao mona python ĩtaganĩirie kĩhonge ũguo. Handũ ha kũhũra python rĩ meheragia tũri. Auga atĩrĩrĩ nginya twana tũrĩa tũngĩ tũkĩũra makoiga atĩrĩrĩ msipotee, hii ni kama ubwa haina sumu. Hii kikuuma ni uchungu tu utasikia. Haina sumu. Eh, wacha kupotea. Nĩ ciramenya gũkũrana nginya rattlesnake man. Na atĩ mũka gũcimakia haha. Atĩ ũracimakia atĩ Nairobi atĩ cithiĩte tu harĩ handũ hangĩ hetagwo rĩrĩ safari walk ũrute ciana na gũkũ Nanyuki nona mwena ũrĩa wa Nanyuki wa Mount Kenya kwambata ũguo na kũrĩa gwĩtagwo Oldaiga kũrĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa kwa Francis Ole Kaparo na kũrĩa rũgongo biũ kũndũ gwĩtagwo Old Jogi kwĩ kũndũ gwĩtagwo Olopejeta atĩ ũroka gũkũ cirute kũraihu atĩ ithiĩ ikone atĩ rhinoceros na ciakora yehera rĩu tua guide wa gũkũ Nairobi safari walk rĩ atĩ aracionia biũ biũ atĩ ũrĩa ĩigana thuru mai marĩe mĩte mamĩonire o rũcinĩ magĩũka mamĩhĩtũka na kũu ĩkĩhara. Coke ũmahehe. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu gĩkũyũ. Oi. Amũkĩra ngeithi nyingĩ no ndikwenda gũgũtua amba wĩtambũrũkie. Ai ũguo makungu wa ngũgĩ mwĩthaga mbarĩ ya thu nyũmba ya kĩhinge mũthuri wa maina nĩguo mũihwa nethaga mbarĩ ya wariũa gĩthaku-inĩ gĩa gaturu nĩguo rĩu ndikiumĩte kũrĩa metumi ndigi magũrũ gĩthembe. Nĩguo nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ rĩrĩ igongona rĩa mwarimũ Jagoni nĩ ndakũhete ningĩ ũhoro wake. Ĩĩ na horo tondũ ndiahotire gũkinya. Na andũ acio ndamakora rĩ tondũ nĩ matwenda mũno andũ a Murang'a nĩ twarangirie hau ĩ ngĩkĩmera niĩ nĩ niĩ tũkaga na mũthuri ũrĩa makiuga wa gĩthembe ngĩmenya he. Ĩĩ no ira ciru nĩ hakuhĩ na gwitũ nĩ kĩmũrĩmo kwa mũthuri ũgwĩtwo Jagoni rĩ Jagoni ingĩtua kũmwĩta ingĩmwĩta mũthoni. Nĩguo ti mũthoni ũratuia mũgambo haha wa ngũnjiri nĩ mũthoni wa nĩguo tondũ rĩrĩ kairĩtu kao rĩ nĩko mũka wakwa nĩwe ũnduagĩra kuma kwa Jagoni rĩ kwa mwarĩ wa Macaria rĩ o hau kagira yake ĩtagwo kagira ĩ hau kĩanda nakuo konera hau rũgongo njiguaga thagarĩ. Rĩu ũguo thukuru ambire gũthomithio ona nĩ amwe kũu. Ũguo nĩ mũthuri ũĩkaine itũra rĩa Kagira, ũguo nĩ tathoni akwa. Na akĩgeithĩka mũno na kondio kila mũthenya no ndĩrehe mũciĩ. Nĩguo. Ngiugaga horoho. Nĩ mwarimũ mwega ũteithĩtie arutwo. Na kwĩra athomithĩtie. Na ndĩraiguire erwo nĩ diocese atĩrĩrĩ ya Mũrang'a. Nĩ mekũmũthiĩ kahora ĩ. Ũgĩ arĩ o naguo. Mamenye mekũũhũthĩra atĩa. Wa gũthomithia. Ĩĩ, ona maũndũ mangĩ megiĩ gĩthomo. Ndũĩ ũgĩ naguo kĩrĩa wĩkaga. Mũndũ angĩkũbuta wĩra rĩ, ndakũbutaga ũgĩ. A soldier is always a soldier. Akĩrĩ nĩguo. Koguo no mũthigari ũka. Rĩu njũke njuge tũrarĩ ndeto-inĩ ya kĩrĩra ũrĩa kĩtĩkĩrĩkĩte na ũrĩa andũ maroria na ũroiga atĩ mũtumia rĩ arakaraga na ũguo akahutia nyondo ciake akoya nguo igũrũ na akoya nguo igũrũ agakĩũria we nyondo ahutagĩria mwana o mwana mwana waciongire na ngĩhutĩria mũrũme toti ciakĩongire rĩũkeni tiga irimũ cia rĩu nĩ ironga na itingĩconoka ĩ mũndũ ongaga onga mũkaguo rĩ ahanaga nyũkwa atuĩka nyũkwani ĩ tondũ ahana ciana ciaku rĩu rĩ ũka tũkĩrĩ hau rĩ ndĩraririkana rwĩmbo rwa mwarimũ mwarimũ ũrĩkũ James Mbũgua mũtigairĩ mwaki wakana mũno wĩtunyaga nyama kĩrimũ no ta mwatũ we atĩ tondũ mwana rĩ ndegũgĩthiĩ kuona mũciari tũkiuga rĩu nĩ ta kũrĩa gwitũ Nyaikuru nĩguo agathiĩ akaumĩrĩra hau ũguo na ciana ciake ici irakĩaria kĩngenu ici irarigwo kaĩ ĩno ngui ĩrarĩa mĩrĩo nĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ rĩu rĩ agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ marangi agĩthiĩ maitũ we nĩ akĩrakarĩte nĩ ũndũ wa mwana ũyũ gũgĩikara mũno na kwagaga kũrehe ciana ĩ kaũndũ ka mũthemba ũcio agĩtanukĩra ciana marigũ Na agĩtanukĩra waru akerwo nĩ ake ciana gĩko ndauko na katumia kau ka mũkarĩ ndigũkaira ndigũkahe maguta nĩgetaga akarĩ kaigire you are giving my children rubbish matanuko do you understand your saliva is infected with what not exactly rĩu rĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩareheire mũrũme gĩkuũ tondũ mũciari nĩ aiguire cori mũno ndũrĩka ci cia Nairobi rĩ cikuaga maĩ tondũ rũĩ rũikũrũka kwao atĩ rwĩna mai rĩ na itingĩigua thoni nĩguo cirereirwo rĩ na igetubĩra na ihĩ na ikanyua ĩ maĩ macio rĩ maĩ macio nĩmo me thĩinĩ wa thakame yao ithe ndũraigua aramwĩra atĩrĩrĩ kaĩ ũtũraga ũkĩnyinagĩra ũkanyona ũguo kaĩ ndongire rĩigana atĩa ngũrĩhe Kĩra ngũrĩhe nyũkwa rĩ no akũrĩhe na ciugo igĩrĩ tu nĩ Ngai wahete iria rĩu nĩwe ũĩ kũrĩa gũgũtwara narĩo nake thoguo akwĩre niĩ ndirĩ na ũru na tondũ ũri mũno to thũngũ rĩ nĩguo thiĩ Ngai akuonie kũrĩa ũgũthiĩ na o ũrĩa Ngai atũraga muoyo kĩrimũ gĩkĩ we kũu ndũngĩcoka ndakwĩra we kuma hau athiĩ kwa ngomi mwarimũ ainaga akoiga atĩrĩrĩ ndakinyire mũciĩ acemanirie na kĩrori na ũrĩa wĩna nganja rĩ akĩnjũrie namba ndĩkĩmwĩre ĩ nĩguo tamũhe namba nĩ 0720 51 14 41 ndĩmwĩre ũrĩa gũthiaga na gwathire ũguo nĩkĩ tondũ marona aciari tarĩ nyau we kana mbĩa we na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwaki wakana mũno wetunyaga nyama ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake studio cia Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamwe cabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Na Pepsi ĩno ĩhĩhĩte wega biũ o ta ũrĩa nyendete wa oneno yakwa nĩ njega biũ hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra ame njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunyua airtime na Pepsi atĩ nyue airtime ĩni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Haya, twakorwo twathikĩrĩria ũndũire witũ. Andũ acio nĩ maratũteng'eria mũno. Benjamin We. Benjamin na mũndũ ũrĩa wĩna ũhoro ũcio na ti Benjamin, ndaigua tarĩ makungu, ndaigua tarĩ makungu atĩ anga kĩ, atĩ anga mwana nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akĩonga, atĩ nĩ tondũ aronga mamu wao, aronga nyina, atĩ mũndũ ũcio wothe wongete atĩ nĩ mamu wanyu, mũriũ wĩna mamita aigana. Niĩ no ũmwe, no ũmwe nyina wacio. Nginya kũringana na makungu. Eh? Kũringana na makungu, kũringana na makungu. Ndĩrauga kũringana na makungu. Kaĩ ũgũthiĩ ũkĩrie aciari mũthuri? Kũringana na makungu nĩ maraingĩha. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega, mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Cira ũrĩa ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ 19 igoti-inĩ rĩa Olkalau, Nyandarua, magĩcukĩrwo mahĩtia ma ũcogeri, ũtanyĩte gũgathikĩrĩrio mweri ũkĩte wa kenda nĩguo kũmenya harĩa ũthuthuria ũkinyĩte. Cira ũcio ũgwetirwo ũmũthĩ mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Olkalau, Judicasta Nthuku, na nĩ cira wambĩkirwo kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga bũrũri-inĩ, ta ũrĩa Simon Nguri aratarĩria. Mũcirithania Judicasta Nthuku athanĩte cira ũcio ũgathikĩrĩrio mweri twerekeire thutha wa watho ũrĩa arutĩte na hau kabere wathitangwo gũcokerio thimũ ciao na laptops gũkinya tarĩki 5 mweri ũyũ kwaga kũhingio nĩ maabitha a ũthuthuria DCI. July, that will be approximately 3 weeks from the time they were forwarded, and I believe that's sufficient time for the officers extracting whatever information they are extracting to have finished with the same. So I've granted 7 more days from today for the two laptops, as stated in paragraph 11 of the supporting affidavit, to be released to the third respondent. Nĩ ũndũ ũtumũrĩte ciũria kuma kũrĩ wakiri wa thitangwo nĩwe Nderi Ndĩani, akiuga aya gũthitanga maabitha acio wona maga gũcokeria thitangwo indo icio, akiuga nĩ marateanga mahinda ma igoti kuona matironekana meharĩirie cira-inĩ ũcio. Na igoti rĩarĩ very categorical atĩ by mweri 5, before close of business, ũgĩthira thaa 11, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo manengerete andũ aya thimũ ciao, no nĩ kũronania nĩ maregucia na magakorwo makĩnyarara orders cia igoti. Na hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie gatiba ĩno ya bũrũri witũ wa Kenya na the rule of law, twaugire atĩ igoti nĩ rĩa bata mũno gũkorwo rĩkĩrũmĩrĩrwo. Marekererie thimũ icio, marekererie kompiuta icio na laptop, tondũ ona andũ amwe haha mahũthagĩra laptop icio na kompiuta icio kwa nĩ mũgato wa o mũthenya. Na kwoguo twamahe thikũ nini, na maga gwĩka ũguo nĩ tũkũmũthiĩ igoti-inĩ wiki ĩno twĩre igoti rĩnyite andũ acio, maborithi macio matwarwo thĩinĩ nĩ ũndũ wa kũkararia watho wa igoti. Na kwoguo macio nĩmo tũkwĩra andũ aitũ, na tũmere andũ aitũ mwĩyũmĩrĩrie, mũtikamakio nĩ ũrĩa thirikari ĩno ĩrenda gwĩka. Ithuĩ tũtingĩgirio kwaria tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, tũtingĩikara ta ngombo bũrũri-inĩ witũ, na nĩkĩo twahĩtũkirie gatiba ĩno nĩgetha tũhe wĩyathi wa kwaria na kuga na gwĩka maũndũ marĩa matwaranaga na kĩwatho. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Athuri a kĩama kĩama kaunti-inĩ ya Narok nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti makĩria ihinda rĩrĩ kwĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na ithurano nini. Oho nĩ mathiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia bata wa thiriti njega gatagatĩ ka ndũrĩrĩ. Makĩria ndũrĩrĩ cia Ũkabi na Gĩkũyũ iria cikaranagia mwena ũcio. Nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio wa Narok Wanyoike wa Mbũgua ũratarĩria. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao kaunti-inĩ ya Narok Mbũrũ Mũthĩga nĩ orĩtie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere gũikara na thayũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ na makĩria rũrĩrĩ rwa Maathai na oho kũria mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti makĩria hĩndĩ ĩno Narok ĩrĩgĩrĩirwo gwĩka gĩthurano kĩnini kĩa MCA wa wodi ya Narok gĩtĩ kĩrĩa gĩatigirwo nĩ mũtigairĩ Lucas Kundate. Njũrie aikari a Narok ũrĩa tũtũrĩte tũikaranĩtie na rũrĩrĩ rwa Ũkabi, ũrũmwe ũcio tũtũrĩte naguo ũthiĩ na mbere. Na ũmũthĩ arĩ International Youth Day no njũrie mbeũ njĩthĩ tondũ nĩo mahũthĩkaga ũru nĩ wanasiasa, ithuĩ Gĩkũyũ na Ũkabi tũrĩ athoni, matikahũthĩke tũgĩe na haro nao kana magerie kũhũra rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Ũrĩa tũtũrĩte youth na ũrĩa mũkwĩyumĩria na ũgima ona gĩthurano kĩrĩa kĩnene twĩrĩkĩire twĩ ta rũrĩrĩ nĩ tũkamwĩciria. Njuge twĩna gĩthurano rorete gwĩka Narok Town Ward, nĩ ngũria tũnyitanĩre na tũcarie the right candidate gũtekũmakania nĩ kabira ĩrĩkũ tondũ ithuothe tũrĩ a Kenya. Oho Mbũrũ nĩ orĩtie IEBC meke ithurano nini na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Njoe kamweke gaka njũrie AIBC nĩ hĩndĩ ĩrathire wabici, nĩ tũkwenda kuona ũigĩrĩrĩki wanyu mwĩkithie gĩthurano kĩna waragania matangatho marĩa mũgatangatha mũhotani mũgatangatha ũrĩa ũgakorwo ũhotanĩte nĩgetha ithuothe tũgatuĩka andũ a kũiganĩra. Twĩna mwĩhoko atĩ 2027 gĩthurano noguo mũgekithia na nĩ mũgatangatha ũrĩa ũgakorwo ũcindĩte. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Mbũgua Wandĩki ũrĩa nĩ wa kĩama kĩama akiuga arĩa marĩ kaunti-inĩ ya Narok matigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ ũndũ wa ũteti. Tũngĩhoya thayũ tũtikae gũtuĩka nĩ tũgwatũranio gĩsiasa thĩinĩ wa werũ ũyũ tuokire kũmatha. Tũikare na ũgĩ na twendane na twĩhoya ABC ĩkithie gĩthurano gĩkĩ na njĩra ya waraganu, njĩra yagĩrĩire, njĩra ĩrĩa ĩtakahota gũturia ũyũ kana ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa kabira ciothe iria cikaraga werũ ũyũ wa Narok. Kũu nĩ ngũria rũrĩrĩ rwitũ tũikare twendanĩte na tũnyitane na tũtikahũrithanio nĩ mũndũ nginya athuri aitũ a kĩama yuthi itũ handũ ya rũma tũririkane wega thutha wa gĩthurano tũgũtigwo tũrĩ o ciana cia nyina ũmwe. Ngĩribotera mũciĩ gũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ anyũrũrĩtie itanya rĩa thirikari rĩa kũrĩhagia ahũthĩri a mabarabara matiganĩte. Mũmbunge ũcio augĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩkungia a Kenya wara amu nĩ ĩrega kũgathĩka nyongerera ya igoti rĩa maguta rĩa fuel levy noguo kũgathĩka marĩhi ma toro nĩ kũhatĩka a Kenya na gĩkĩro kĩnene. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ wa Nairobi akĩenda thirikari kwararamia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit hamwe na barabara ya Mombasa Express iria ciothe itanyĩte kũgathĩkwo marĩhi macio ma toro. He nyamũ thirikari ĩreta PPP ĩgoka ĩgacirehe na tondũ ciroka cina gĩthũngũ kĩnene andũ magakua ngoro gũtinda magĩthũrima. No warora indo-inĩ icio nĩ ũrakora project cia Kenya rĩu nĩ irakwo na mbeca nyingĩ mũno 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 gũkĩra ũrĩa irakagwo hau kabere, especially in terms of cost. Na ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, barabara ya Nakuru ya Nairobi Nakuru Mau Summit Highway yagĩrĩirwo ĩ-expandwo na andũ a Kenya matiagĩrĩire nĩ kũrĩhio mbeca cia gũtũmĩra bara ĩyo na njĩra nguhĩ ĩtagwo tolling. Tũrona thirikari rĩu ĩna mũbango atĩ wa gwĩkĩra bara iria citũraga kuo mbere ciĩkĩrwo toro andũ marĩhage, bara matakĩte marenda rĩu ningĩ kũrĩhagia, na number 2 kũrĩhia nginya bara iria rĩu irenda gwakwo. Na maobitha kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC matinda makĩhũnga mahũri spika wa mbunge ya kaunti ya Laikipia Lantano na Bala igũrũ rĩgiĩ maratathi ma gĩthomo ma maigĩrĩra. Na nĩ mĩhang'o yambĩrĩirie rũcinĩ kũrĩa maobitha aya marokire gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mũthaiga thutha ũcio marũmanĩrĩra nake wobici-inĩ cia mbunge. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ĩyo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Japheth Baithalu, maobitha aya maretha ũira mũiganu wa kũrũgamĩria cira spika ũyũ kũhũthĩra maratathi ma maigĩrĩra gwetha wĩra wobici-inĩ cia mũingĩ. Augĩte nĩ mekũrekereria ndũmĩrĩri nginyanĩru ĩgiĩ ũthuthuria ũyũ. Thitango ici cianagũmĩra spika ũyũ kuma rĩrĩa ehĩtithirio gũtongoria mbunge ĩno kũrĩ ona ma MCA manandĩkĩra rũhonge rũu marũa ma kwenda akorwo agĩthuthurio. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũitherana wega ikĩhanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua shua. Shua shua. Round 3. Round 3. Topical Tuesday. Tugĩcũa shua. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ngwamũkĩre na ngũgeithie mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrarung'a kĩrĩra kĩegemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ nawe oro mũthenya oro mũthenya. Nĩ ũndũmagĩra feedback yaku kũgerera page yakwa ya Facebook Wambui wa Mũturi, ona Instagram, ona wagera page-inĩ Inooro FM, ona makĩria mũguo wagũra thĩinĩ wa 22989. Arĩa makoragwo na namba yakwa ya thimũ oro nao nĩ manjaragĩria na ngona manjũria ciũria na marĩgĩtarĩ kũrĩa mekũmakora, na ndũrĩ wona oro na hĩndĩ ĩmwe ngũhĩngĩte na ngĩaga gũkũne namba ya ndagĩtarĩ kana ya thibitarĩ, tondũ wahona nĩ watuĩka kĩrathimo bũrũri-inĩ wa Kenya, watuĩka kĩrathimo kũrĩ nginya we mwene, ona watuĩka kĩrathimo kũrĩ family yaku na thĩ yothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore maũndũ ma bata mũno makĩria ũhoro wĩgemaine na Milk Bank. Atĩ atĩa bengi ya iria, na nĩ iria rĩrĩkũ? Ti rĩrĩ rĩa mũcoro witũ rĩa mũgambo wa mũrĩmi, nĩ iria rĩa nyondo. Ithuĩ atumia ũrĩa tũrathimĩtwo hĩndĩ ĩno tũrongithia, ona kana hĩndĩ ĩrĩa twakorwo atĩ nĩtũhetwo mwana, nĩ tũkoragwo nona nginya ũhoro wĩgiĩ hormones iria citũteithagia gũkorwo atĩ nĩ tũraruta iria. Na iria rĩrĩ rĩmwe nĩ ũgũkora atumia makoragwo marathimĩtwo rĩkauma na njĩra nene, no ningĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ gũkoragwo na atumia hihi ta rĩngĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte cia afya, ona kana hihi ta rĩngĩ itũmi tu cia mũmbĩre wao, iria rĩao rĩa nyondo rĩgakorwo atĩ rĩtingiuma, kana ona akorwo nĩrĩo rĩtirĩ ingĩ na rĩtingĩhota kũhũnia mwana wao. Ona makĩria ma ũguo atumia mena mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ magĩkoragwo makĩgirio kuongithia. Ũguo nĩ kuga ciana ciao iria maheo rĩ itigũkorwo na iria rĩiganu hĩndĩ ĩno maraneneha. No ningĩ gũgĩũka kĩhonia gĩtagwo Milk Bank, na kĩhonia gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria thĩinĩ wa thibitarĩ wa Pumwani Maternity Hospital, na kĩambĩrĩirie gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi ihinda rĩrĩa Gavana Mike Sonko nĩwe wathanaga ihinda-inĩ rĩu. Na project ĩno yarehirwo nĩgetha gũteithĩrĩria ta rĩu angĩkorwo nĩ atumia acio makoragwo hihi ta rĩngĩ mũtumia nĩ ahurũka oro hĩndĩ aheo kana nĩ mũtumia wĩna mũrimũ hihi ta rĩngĩ ndangĩhota kuongithia, ena ta rĩngĩ cancer ya nyondo ona kana cancer ya mwĩrĩ, ona korwo ti ũguo hihi ta rĩngĩ mũtumia HIV positive, na ĩkorwo hihi ta rĩngĩ CD4 count ciake kana hihi ta rĩngĩ viral load yake ĩ igũrũ ũndũ atangĩhota kuongithia mwana. Akorwo ti ũguo tuge ta rĩngĩ rĩ mũtumia ũyũ rĩ akorwo hihi ta rĩngĩ kana gake nĩ kanenehire nĩ karabatara iria rĩngĩ gũkĩra rĩrĩa angĩona. Na atumia nao hihi ta rĩngĩ mangĩkĩhota arĩa angĩ mangĩhota kũhe ciana nyingĩ iria, nĩ kũrĩ amwe merutagĩra, ũgakora mũtumia nĩ ekuoya mwana ene na amuongithie, no no mũhaka akorwo agereire ithimi itiganĩte cia ndagĩtarĩ, agathimwo na agakinyanĩra ikĩro cia ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha ahote gũkorwo atĩ nĩ ekuongithia mwana wa mũndũ ũngĩ. Ĩndĩ mahinda macio nĩ matũire, nĩ tũtũire atumia acio mangĩhota kuona kana ka mũndũ ũngĩ na moe makongithie aca. Na nĩkĩo ũhoro wĩgiĩ Milk Bank thĩinĩ wa Pumwani Hospital wambĩrĩirio. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩgetha atĩ werĩ ũngĩkorwo na iria rĩingĩ ũrĩa nginya atumia makoragwo magĩkama, na nĩ ũhoro tũrĩaria haha ũrĩa ũngĩhota gũkama iria rĩaku ũkũriga fridge ihinda rĩigana kamũira mwana ambĩrĩrie kũheo, ũcoke nĩgetha nginya hihi ta rĩngĩ ũrĩa ũrĩgũcenjania. Gũkĩrĩ ũguo rĩu njĩra cigĩũka cia atĩ mũtumia nginya wĩ kũnene kũrĩa ũrĩ no ũhote gũkama iria rĩaku rĩa nyondo oro hĩndĩ ĩno gatagatĩ-inĩ kana kahinda-inĩ ka mathaa 24 rĩtarĩ rĩrahora kana rĩragĩa bacteria, no ũhote nginya kũrĩtwara thĩinĩ wa fridge ona kana nginya warĩrie Pumwani Hospital na njĩra iria hihi ta rĩngĩ tũrĩmeta haha nĩgetha matũtarĩrie nĩgetha mahote gũkorwo makĩmenya atĩrĩ tũkũrĩgĩra atĩa. Rĩathiĩ Pumwani Hospital rĩaigwo bengi rĩ rĩkũhifadhwo na njĩra atĩa. Ciana iria hihi ta rĩngĩ makoragwo makĩhũra, ciana cirĩ children's home, ona nginyagia hihi ta rĩngĩ ciana cirĩ mathibitarĩ citirĩ cirauma citigirwo kũrĩa, ciana ciarogotwo barabara-inĩ, ona nginya ciana cia street, ona nginya ciana o mwana wothe nginya umĩte ta mũciĩ waku nĩ ekũhota kũheo iria rĩrĩ. No ningĩ aheagwo oro ũguo aca, tondũ Milk Bank wona watwara iria rĩaku rĩ rĩkaga atĩa? Rĩgathimwo nĩ rĩega, nĩ rĩkinyanĩru gĩthimo, nĩ rĩgĩte bacteria oro rĩothe, rĩonekana nĩ rĩega, thibitarĩ nĩ ĩhotaga kũrĩoya na makaiga na degrees iria ciagĩrĩire nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mekũnengera mwana ũngĩ rĩtikanakorwo na hatia oro yothe ona kana hihi ta rĩngĩ ũndũ rĩngĩmũthũkĩra. Na Milk Bank nĩ kũgĩte na mũbango wa gũkorwo atĩrĩrĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ũhoro wĩgiĩ Milk Bank warugũririo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Pumwani, ũgĩtũma Nairobi County ĩkorwo ĩ mbere mũno makĩria, na ũndũ ũyũ ũkĩiga Kenya gũkorwo wĩ bũrũri wa kerĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa gũkorwo ĩkĩiga ũhoro wĩgiĩ Milk Bank, ũndũ ũrĩa watũmire twambatĩre na njĩra nene mũno makĩria. Gũkĩrĩ ũguo twĩ mbere, na no tuge atĩrĩrĩ, hihi ta rĩngĩ mũndũ no ahote gũkoragwo ũkĩheana iria rĩaku rĩa nyondo kũrĩ ciana na ona kana kũrĩ Milk Bank nĩgetha ũgateithĩrĩria. Ĩĩ, icio nĩ tũrĩrora haha hĩndĩ ĩngĩ. No ningĩ nĩ wega ũkamenya atĩrĩrĩ, hihi ta rĩngĩ wĩna iria rĩingĩ gũkĩra gĩthimi na he mwana wa hakuhĩ kwanyu ũtangĩhota kuongithia, no ũthiĩ thĩinĩ wa medical center ĩ hakuhĩ nawe na wĩre nurses acio atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna iria rĩingĩ gũkĩra gĩthimi. He mwana hihi ta rĩngĩ itũra ũtaronga, iria rĩrĩ no rĩrorwo, no rĩkinyanĩrio na njĩra yagĩrĩire, ciarorwo tũgateithia kana kau kangĩ. Amu hatirĩ bata ũkorwo wĩna iria rĩingĩ mũtumia nĩ kũrĩra rĩrorĩra na he mwana ũngĩ nake ũtanahota kuonga nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte. Ũguo nĩguo Milk Bank ĩrutaga wĩra, na no tũhote gũteithania gũthaitĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya wa ciana kũgerera iria rĩaku rĩa nyondo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na ĩyo nĩ ndurumeni ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Mũrĩmi, hũthĩra ndawa ya Readout kũnina mahuti kaimana mũgũnda-inĩ waku. Ongerera magetha makĩria ũkĩhũthĩra ndawa cia kuma Rainbow Agroscience iria nĩ ngũthi harĩ kũhukia tũtambi na kũnina mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Ndawa ya Herald Plus ĩhukagia tũtambi ta ngũnga ũrĩmi-inĩ wa mbembe, Tuta absoluta, leaf minus harĩ nyanya, Diamond bark moth harĩ kabici na ũme hamwe na mũthũa ũrĩmi-inĩ wa mĩraa na mũgũka. Picocab nĩ ndawa ya kũnina mĩrimũ ya Arina late bright harĩ waru na nyanya na mũrimũ wa purple blotch ũrĩmi-inĩ wa itũngũrũ. Ndawa ya Silverzol ĩninaga mĩrimũ ya mbaa na kĩmũhu ũrĩmi-inĩ waku wa ngano. Ndawa ya Five Star ĩhukagia mĩrimũ ya kĩmũhu ũrĩmi-inĩ wa mbare na ngano na mĩrimũ ya mbaa ũrĩmi-inĩ wa waru na nyanya na ĩkanina maroro marĩa magũmagĩra mũgũka na mĩraa. Ndawa ya True Star ĩhukagia mĩrimũ ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee harĩ kahũa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0726 245354. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũramata ũmenyereri barabara-inĩ rwa KENHA nĩ rũteanĩirie mendekithia ma gwetha mũndũ kĩũmbe wa gwaka barabara ya Nairobi nginya Mombatha kũhĩtũkĩra mũbango wa thirikari na andũ kĩũmbe PPP. Kamĩtĩ ya PPP yaheire KENHA rũtha gũteanĩria mũtaratara ũcio na kwendekithia barabara ĩyo ya kilomita 459 yararamio makĩria. KENHA yugĩte nĩ ĩrutĩire kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya thirikari ya waragania gũkũ makĩrĩra anyiti itemi wĩrutĩri wao gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo. Ngorono ya wonjoria. Faida ya bengi ya Absa nĩ yongererekete na gĩcunjĩ gĩa 9% na gũkinya ciringi bilioni 11 na milioni 700 thĩinĩ wa mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ. Bengi ĩno ningĩ nĩ yandĩkithĩtie ũngania wa ciringi bilioni 31 na milioni 500 kũrĩa icokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 1.2% kuma na ikinya rĩa kũnyihio kwa gĩcunjĩ kĩa ũheani na ũrĩhi wa ngombo. Onacio mbeca iria customer a bengi ĩno maraiga nĩ ciambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 2% na gũkinya ciringi bilioni 361, gũkũ naguo ũtonga wa bengi ĩno ũgĩcoka thĩ na gĩcunjĩ kĩa 3.6% nginya ciringi bilioni 305. Ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ moritũ marĩa maumanĩte na ũtonga wa bũrũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Abdi Mohamed augĩte nĩ maigĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ maratacũkia makinya ma gũkũra hamwe na memba ao. This growth is driven by accelerated growth in Timiza and the digital lending side. We've done some work on prestige and generally the affluent side of the business to reposition it for competitiveness, build a very strong relationship team, and ensure that we are also working on the digital strategy in that business. The credit card business, which has been a strong area for Absa Kenya, has continued to grow as well. And we've seen some of our new businesses in the consumer bank starting to show significant growth. A good example really is asset management. From a standing start less than 2 years ago, we've gotten to about 30 billion assets under management, and we are top 3 in that sector. Ngorono ya wonjoria. Onjoria gũkũ Nairobi nĩ mahũgũkĩire kwendia indo makĩria nduka-inĩ ciao nĩguo kũhota kũnyitĩrĩra agũri ao. Maugĩte matacũkĩte ikinya rĩrĩ rĩrĩ ikĩro cia wonjoria ithiĩte na mbere kũhagũka bũrũri-inĩ. Maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩrateithia makahota kuona mbeca wĩra-inĩ wao. Watu wana do flow, hakuna ya kazi. Unaweza kuja hapa na uuze hata bag moja. Kwa saa hii unaweza stick na kazi moja na ukose. Unaona hata mimi niko na Apple na niko na bags. Sababu ukistick na kazi moja, hii ikikosa kukutolea utalala njaa. Lakini ukiwa na multiple job ni mzuri kazi hata matunda. Kwa saa hii watu wataki vitu za expensive. Ukiweza kupata kitu ya kuuza chini ya 100, huwezi kosa kuuza. Especially for the last 2 months, business imekuwa chini sana. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Etagwo etagwo Elizabeth Nyambere. Mhm. Rwĩtagwo atĩrĩrĩ, Eh. o tiga twĩtĩkĩtie wĩ muoyo, Ĩĩ. tiga twĩtĩkĩtie wĩ muoyo, Eh. na twagwĩtĩkia wĩ muoyo, Ĩĩ. na nĩ kiugo gĩaku gĩtũtũirie, na wageithio mũno. Nĩ ndageithĩka. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, Eh. mũndũ wĩtagwo Rose Kinyua. Rose Kinyua. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Mũrang'a. Nĩ ndageithĩka mũno Rose. Wamũkĩre ngeithi cia hwaĩ-inĩ mwega. Oh yes. Na wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa gwa Cairo. Mesalimika. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch. PK wa Mso. Yes. Wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pius Njoro from Gĩturo. Ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Mũrage wa Jimland Security. Atũire kũu Mũrage. Mũrage arĩ o kuo. Arĩ o kuo no ararangĩra andũ. Ĩĩ, no ararangĩra andũ. Amahe security. Anjĩra rĩu nĩ marĩkĩtie kũgĩa na branch njerũ kũrĩa gwĩtagwo Kagio Town. Kagio Town. Eh. Okay. Arauga no maratambia ũgitĩri. Eh. Rĩu mena branch kũrĩa Kagio. Ah, ta mũrie kana no anjoere kĩmwana kĩrĩ hau gĩkari mũno. Gĩthiĩ gĩtuĩke kĩmũ security, Gĩtuĩke- kĩmũ security. Eh, ni. Eh. Kari takĩ. Nĩ kĩrahota kũhũra andũ. Ah, tiga. Eh. Eh. Ndĩronire kĩigĩrĩire ng'ombe. Nĩwona ndume. Kĩra nĩ kĩa my sister. Kĩraringire ndume. Ũguo. Kai, mathenge wa nyambura witũ. Ndume aramĩigĩrĩire guoko ũguo. Ine, ine ũrĩa ĩrekire. Kũmĩhocithia. Ũguo wona microphone yeka. Kũinama. Gũikũrũka na kũgũrũ kũu kũmwe. Kĩracoka kĩrokĩra nayo ũguo. Ĩreguthaguthire hau mathaa merĩ. Na gĩtingĩrekia. Ĩĩ. Ĩrakomire hau. Ũcio ithe tiwe security. Ũcio rĩ. Ũcio ĩĩ. Ĩni. Na no ateithie mũno ũcio. No arũgame na kambuni ya Mũrage. Ĩni biũ. Akahũraga no rĩu ndiũĩ kana nĩmeongererwo mahũre ng'ombe. Ng'ombe icio yaigua atĩa gũthiĩ hanene, arahũra arahũra kĩrĩa gĩtabatiĩ, no ndakĩrĩ problem. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kefa Kinyozi. Ndageithĩka Kefa. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steven Mwaura. Etagwo Mwaura Manchester. Nasalimika sana. Wageithio nĩ Dr. Gacoka Kiongo. Wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Kũng'wa hapa Bakers Limuru. Oh yes. Anja ngũgeithie. Mũgeithanĩrie kũrĩa kwa AIC. Eh, mageithĩke mũno andũ a AIC. Na makĩria kũrĩa gwĩtagwo Karanji. Karanji nĩ kũndũ ngũmenya. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Trocadero. Amesema nikusalimie. Mesalimika sana. Rĩu rĩ. Na nĩ wageithio nawe. No. Mũthuri ũgwĩtwo Nelson. Ah, Nelson. Nelson bwana Karuri wa Maina kuma kũrĩa Elgon Kenya. No, I greet him. Anasema usalimike sana. Aroiga atĩ arĩ o kuo. Arauga arĩ o kuo na no makĩrĩ na meharĩrĩria ma gũgakĩhingũra kũrĩa Nairobi University. Nyamũ ĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ. Eh. Ĩtagwo Katik. Katik. Auga nĩ makamĩhingũra mũthenya wa Thursday. No, for Is it sure. Thursday? Yes, it is. Yes, Thursday. Nĩguo magakorwo makĩrugũria. Eh. Nĩ ũhoro mũnene mũno. Nĩ ũhoro mũnene, nĩ ũhoro mũnene ũcio. Wĩgiĩ agricultural innovation. Oh yes. Na of course kĩndũ gĩgwĩtwo technology. Na technology. Mũrĩmi wa kĩrĩu rĩ, Eh. nĩ arahota kũ incorporate technology. Ehe. Nĩ arahota kũ incorporate survey, Ehe. aka incorporate technology Ehe. na innovation, Ehe. nĩguo gwĩthema thũgũrĩ nene Ĩĩ. ya irio, Ehe. ya ndawa, Ehe. na ya kĩndũ gĩgwĩtwo machinery. Nĩ kũnyihanyihia the cost of production. Yes. Nĩgetha ingĩhie kĩndũ gĩgwĩtwo Output. profit. Yes. And output. Rĩu rĩ. Nĩ akiuga ũkĩgeithio mũno. Ndamũgeithia. Yes. Arĩ o kuo. Arĩ o kuo ndarĩ na ũru. Fantastic. Rĩu thinacara ina ndagĩka 29. Ehe. Ũndũ thinacara ina ndagĩka 29 rĩ, Ĩĩ. nĩ tuaga twambe tũthiĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Maĩ Mobi. Oh yes. Na nĩ tondũ kwa Maĩ Mobi tũrakũririkania atĩ uko sorted. We ũrutaga wĩra thĩinĩ wa honge itiganĩte cia mũingĩ, we ũrutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia gĩthirikari, nĩ wega ũmenye atĩ nĩ kũrĩ na ũtungata mwerũ wa gũkũnengereria ngombo wĩtagwo Maĩ Mobi. Kũu ndũbataraga maratathi, ndũbataraga referrals, ndũbataraga payslips, na nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo. Hau nĩ ngũcokera kwa Maĩ Mobi, ndũbataraga maratathi, ndũbataraga referrals, ndũbataraga payslips nĩgetha ũnengerwo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu ya guoko. Thĩinĩ wa thimũ yaku ũkũhihinya star 531 hash, star 531 hash. Wona warĩkia kũhihinya ũguo, ũcoke ũthure Maĩ Mobi Civil Servant Emergency Loan. Hau nĩ ũkũnengerwo ngombo cia hinahi ciĩkĩrwo thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko, ũkĩũrio tu marĩtwa maku, namba yaku ya kĩbandĩ na ningĩ namba yaku ya payroll. Waihũria kũu tu ũgatuĩka sorted nĩ MyMobi. MyMobi, quick cash bila drama. Kwa MyMobi definitely uko sorted. Rĩu ningĩ tũgĩtigana na icio, ĩtĩkĩra tũkũnengererie ndeto o ĩngĩ njega ya kĩndũ gĩgwĩtwo WeGo, kũrĩa tũroiga We go, let's go. Yes bana, tũrauga atĩ let's go. Kũrĩa tũrakũria nĩ ũcio wĩhokaga gwakinya atĩ nĩ gũkua ciana ciaku hĩndĩ ĩrĩa ikuma handũ hamwe ithiĩ handũ hangĩ, nĩ ũcio wĩhokaga hĩndĩ ĩrĩa ũgũtuĩka atĩ nĩ ũkũgĩa thabarĩ ya hi na hi, nĩ ũcio wĩhokaga gwatuĩka atĩ we nĩ ũbataire gũtwarwo kĩharo kĩa ndege, hihi wĩna mĩhang'o ĩgũbatara ume nja wa bũrũri. Rĩu kwĩna taxi njerũ ciĩtagwo cia WeGo. Taxi cituranĩirwo hamwe na bodaboda icio, wĩigĩrĩrĩki gũthũrimwo na ningĩ gũkinyanĩria ikĩro nĩ gatagatĩ ka maũndũ matatũ ma bata mũno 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 marĩa taxi cia WeGo cirerahĩra kĩmera gĩkĩ. Kũrĩa kwa WeGo ũrabatara tu o gwĩtia kĩndũ gĩgwĩtwo taxi, iria nĩ digital taxi cia WeGo. Wambĩte kũ download application ya WeGo kuma Play Store kana App Store. Wona warĩkia gũmĩ download, ũmĩkĩre thimũ-inĩ yaku, wambĩrĩrie kũhũthĩra taxi cia WeGo. Nĩ wega ũmenye atĩ we wĩ ta mũthii nĩ ũheagwo kĩrĩa gĩtagwo cashbacks. Cashbacks hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra taxi cia WeGo. Kwa WeGo twatua gũtarĩria wegega, tũrakwĩra let's go. Na atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno. Nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Wanjohi. Wanjohi. Wanjohi rĩ, Peterson rĩ, arakoretwo kũndũ gũgwĩtwo UK. Nĩ acerete gũkũ Kenya. Arĩ ũndũ wa kwenda. Ĩĩ. Tũtitigĩte gũkorwo tũgĩthagathagĩra andũ acio party cia homecoming. That is right. Nĩ arabatara services citũ. Nĩ ngũmũria. Mũrie kana nĩ arabatara Nĩ ngũmũria kana nĩ services. abataire services citũ. Nĩgetha angĩkũnengere cukari o rĩu tene na igwa. Ũkĩ tũtikũmenya ũrĩa tũkuona. Tũkũmenya ũrĩa tũkuona. Onakorwo no ũyũ wa njore. Wa njore nĩ atĩa? Nĩ ũkĩ wa njore. Ũkĩ wa njore nĩ atĩa? Njore rĩ, nĩ njũkĩ ĩrĩ ho ĩ ũrũme mũno, ĩthondekaga ũkĩ mwega mũno wa kũruga mũratina. Oh, is it? Ĩikaraga irima. Irima atĩa? Irima yo ndĩikaraga mwatũ. Kwĩ njũkĩ cikaraga irima? Ĩni. Ciĩtagwo njore. Njore, njũkĩ cia marima. Ĩrĩ thumu, ĩrĩ kĩrĩa ruo mũno ĩngĩkũra. Na nĩ kũrĩ, na nĩ kũgĩte na rĩrĩ. Ndiũĩ kana ciĩkuo gũkũ. Stingless bees. Cia ngirigaca. Ciĩkuo. Stingless. Itarathanaga. Itarathanaga. No, nawe no, nĩ ikoragwo kuo, njiguaga ciumaga kana gũkũ China. Ikarehwo itarĩ mĩguĩ. Nĩ black. Ĩgũtambaga Black ta bee. ngi. Ĩgũtambaga ta ngi. Na no nĩ ĩbehavaga ta ĩngĩkũratha no ndĩrĩ na karathi. Ndĩrĩ na kĩndũ. Ndĩrĩ na rĩ, nĩ ta mũcinga. Nĩ ĩrakok. Nĩ ĩrakok no ndũrĩ kĩndũ ĩraruta. Na ona ciaku no ũcitue kĩrĩa. No ũcitue stingless by the way. Nĩkĩ? Njũkĩ. Atĩa? Gũtua njũkĩ stingless. Kĩrĩ kaũndũ kahũthũ. Mũndũ ethaga rĩrĩ, wona ndami. Wona ndami. Ici ciendagia nguo. Wethe ndami ya mũthuri. Wona? Ĩhana mũthuri. Ndũĩ ndĩkoragwo na tũmarima. Ũmĩkĩre maĩ mahiũ thĩiniĩ. Ĩrare. Ĩrare. Rĩu ĩkorwo ĩrĩ ndaru. Ũcoke ũmĩohe nyama kũndũ ngũrani, harĩa hothe harĩ macũ rĩ, wĩkĩre nyama. Ũcoke ũtigĩrĩre nĩ yahũrwo nĩ karũhuho nĩ ĩrainaina. Rĩu ũmĩcurie ta handũ ũguo hakuhĩ na mwatũ. Yeka ũguo rĩ, njũkĩ ciumaga kũrĩa mwatũ, igoka ikamĩratha, igacoka igacoka o mwatũ. Ũmenye njũkĩ ĩrĩ mũguĩ ũmwe tu, ti ta igi. Igi ndũĩ rĩtirutaga mũguĩ warĩo. Igi nĩ rĩrĩkũ? Wasip. Wasip. Rĩrĩa rĩrĩ njohero. Karĩa kenjaga kĩrĩa, karĩa kenjaga nyũmba-inĩ, gwĩtwa natuo nanga nĩ twathirie Tiga kau ga kũndiriru. Kairũ, kairũ kau ga mũndũ agathogothaga ũũ, akaigua redio Akaigua hau. kĩnanda. Ona Mũndũ nĩ aka ona mũndũ nĩ athogothaga. Nona karatathi ga kĩrĩa. Nona karatathi ga cukari tũtũ twahingirwo nĩ Uhuru. Ũgacoka wona wathogotha rĩ, ũkaiga hau karatathi. Wona rĩauma rĩkiuma mbara rĩ, rĩkaingĩra kĩratathi ũkarĩnyita. Rĩu ũgacoka ũgathiĩ ũthikĩrĩirie ũũ Rendio. atĩ nĩ ũraigua karendio. Rĩu rĩ Rĩu tiga rĩu. Na nĩ harĩ kaũndũ kangĩ kaburuto ga kũigua rendio no no ya ihinda inini. Wathogothana kamũtĩ rĩ, ũkaunĩkĩria, ũgathogothana kangĩ ũkaunĩkĩria, mũico mũico rĩ, mũromo ũgathingĩka. Rĩu wenda kũigua rĩ, ũrĩhutahutia tũmĩtĩ tũtũ, ũgacenjia channel. Narĩo narĩo rĩu kĩgi kĩu rĩ, gĩtikoima o rĩo rĩ. Rĩu mũico mũico rĩ, gĩkoragwo nĩ ng'aragu kĩrĩ o kũu thĩiniĩ. O gĩgĩtungatĩra mũingĩ. O gĩgĩtangatha. Rĩu harĩ rĩngĩ rĩrĩa rĩcuhaga taini. Nona rĩrĩa rĩcuhaga mũno mũno kĩoro. Rĩthondekaga rĩrĩ kĩnyũmba kĩa white makoragwo marĩ maingĩ. Macio ndĩ Mathondekaga mana. Ĩĩ, Mana ũguo one macunjura. kĩmana gĩgacunjura. Rĩu rĩu rĩtagwo Kau wasip. nĩ karũrũma. Kau rĩu nĩko koru. Na kau gatirutaga mũguĩ. Kau kangũthĩire mami gakĩrora kũraga. Ngai, Ngai karingire mami. Ona mami. Mami rĩ, ona ũmabia. Ũmabia nĩ. Amwenagia atĩrĩrĩ, ohe ngathĩti mũico-inĩ wa kamũtĩ. Na tũraria ũhoro wa mamu wanyu. Mami. Ũcio nĩ ũmabia. Mami, mami rĩ, ahĩtũkĩire hau handũ ciakĩte, handũ ciakĩte ũguo. Actually, gwitũ nĩ nyingĩ mũno na kũu gwitũ. Nĩ kũndũ kũingĩ ũngĩciona until today. Rĩu rĩ, handũ ciakĩte rĩ, mami rĩ, akahĩtũkĩra ho, agatua kũrathwo nĩ kĩmwe. Gĩtirĩ mũgambo ta ũrĩa ũngĩigua njũkĩ ĩkĩgamba. Aca, aca. Kĩrĩa mũndũ akĩonaga gĩkĩhĩtũkaga o ũguo. No keherera. Na gĩtirĩ speed atĩ. Aca, kĩrĩa kĩrĩ nĩ gacenga o gacenga ka wana. Gĩgakweherera. Haya, rĩu rĩ, mami rĩ akĩmenya atĩ, akiuga atĩrĩrĩ, na nĩ wona ici, ici itigathĩnia hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ irĩa Kiuma mũndũ ici. kĩndathe gĩkĩ. Agĩthiĩ, akĩoya kamũtĩ karaihu ũguo. O hau mũico rĩ, akĩoha ngathĩti, akĩoha ngathĩti hau mũico, agĩũka, na akĩũka na kĩhato. Atĩ nĩguo harĩa ciagwa rĩ, Ahũre acigũre rĩu. na kĩhato, rĩu ciĩ hamwe. Ami rĩ, na hĩndĩ ĩyo riũa rĩ mũgaa. Akĩgwatia. Akĩona no yo ũguo. Atanakinyĩra mũciĩ ũrĩa rĩ, mani anga athuri ene kuo nĩ monire kũrĩ ũgwati, makĩharũrũka. Ahiũkĩirio ha ngingo. Aringirwo akĩerereka. Ũru wa kĩgu kĩu rĩ. Kĩu kĩu ti ta njũkĩ. Aca. Njũkĩ yakũratha rĩmwe ndũrĩ nĩ ũguo. Nĩ mwatiganwo. No yokire ĩngĩ. Rĩu icio rĩ, na nĩkĩo tuigagwo stingless. To yaratha rĩu kĩmũndũ kĩrĩa tugire kĩohwo nyama ũhoro nĩ wathira. Igi rĩ, rĩrathaga, rĩgacokia. Rĩngĩ mũguo ũcio. Wa kerĩ rĩu nĩguo umaga ũhana ta wĩna ngoma. Ndĩ mwarimũ rĩ, harĩ irathi ciathamĩtwo na irathi icio ciarĩ na cioro ciacio. Rĩu niĩ ndĩ kĩharo rĩ, ngĩona atĩrĩrĩ, ndĩthiĩ ona kũrĩa na harĩa harĩ na cioro. Ngũthiĩ icio. Ndathiĩ rĩ, niĩ ndigana kũrora igũrũ, ngĩthiĩ na ngĩthagathaga. Itarĩ ndĩrambĩrĩria wega. Gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmĩte ngorwo kũu rĩ, ndonire rĩmwe rĩauma igũrũ rĩgĩikũrũka hanini rĩgĩcoka rĩgĩcoka oho mothe ngĩona mainaina. Ngai maikũrũkire gũkũ marĩa mangĩ gũkũ rĩu ngĩcomoka rĩu ngiuma hau ndũĩ rĩu mũcibi wĩ haha. Nĩngwĩthagathagĩte. Nĩngwĩthagathagĩte. Ũmenye ndiahotire kwamba kũrũgama, ndorire ũguo ndĩ in a squatting position. Rĩu ndĩrathiĩ ta Icerio rĩa thũgũrĩ tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũcenia thũgũrĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki, na ngiumagara ngoguo nĩ ndĩracemania na andũ amwe ngamamenya mũno na ngamenya ndĩmoĩ na kothi ingĩ, no wathiĩ ũgakora kũrĩ o maũndũ mangĩ moĩ. Nĩ wega tũgatonya thĩinĩ wa biacara ciao, tũgakorwo tũgĩthoma ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ. Ta rĩu ũyũ ũkũmenyana nake kahinda-inĩ gaka rĩ, onawe ũkĩũĩ nĩ ũmũiguaga. Wĩ mwega? Mũno, ndĩ mwega mũno mũno, Wambui. Wĩtambũrũkie. Njĩtagwo Jack Sam Kĩbandĩ. Andũ aingĩ nĩ manjũĩ nĩ ũndũ wa kũhũra ngita. Rĩtwa nĩ rĩanenehire nĩ ũndũ wa kũhũra ngita, tondũ nĩ rĩagĩkinyĩrire andũ aingĩ through music. Rĩu andũ aingĩ makĩmenyera hau. Kando noguo, nĩ ndĩkĩrutaga mawĩra mangĩ, nĩ thondekaga furniture na nĩ nyendagia nguo Gĩkomba. Na rĩu tondũ wa gweta makũĩ na ngita mũno rĩ, ta twĩre wĩra wa ngita mũratwarana atĩa? Ngita no nginya tũhũre, tondũ andũ no nginya makenio, na gũtarĩ na music kwĩna mistake. No nginya tũkorwo tũgĩkenia andũ nĩgetha ona magakĩiganĩra, ngoro ciao ikahũmũka nĩ ũndũ wa mĩnoga ya hihi mũthenya mũgima. Wĩrĩga gũtwĩra twĩyarahũre rita rĩrĩ, ũrona to gũtwĩra atĩa? Rita rĩrĩ nĩ andũ mabunge mũbuto nyororo, tondũ kũndũ nĩ makĩhanĩte ta mathire mauma nja wa maũndũ hanini, no gũtikĩrĩ ĩtakĩrĩ mũhĩti, no tũgĩthiaga tũgĩkĩhĩtaga ũguo, karĩa tuona nĩ gakũgoma tũkarũnga. Na tondũ nĩ wagweta mũbuto rĩ, nĩ waiga we wĩ mwendia wa nguo, ta twĩre ũhoro waku na kwendia nguo, no ciendagĩria ha? Ah, nyendagĩria nguo Gĩkomba, na mũno mũno nĩ gũtumũra. Niĩ ndumũraga, ngũraga mbĩrũ ngatumũra. Ũguo nyendagĩria andũ a gũthiĩ kwendia, arĩa makũgũra kamwe kamwe, twĩrĩ twĩrĩ, magathiĩ gũcuria, ona andũ a gwĩkĩra kamwe kamwe no ndĩmendagĩria. Na nyonaga mwena wa Gĩkomba, ta mũndũ angĩenda kwendia nguo kana gũtumũra ta ũguo ũraiga, nĩ harĩ kĩndũ kĩrĩa akoragwo arongoreirie. We wendaga kwendia fashion ĩrĩkũ? Niĩ mũno mũno nyendaga kwendia jaketi ici cia sport hanini, jaketi itarĩ nditũ mũno, kũringana na ũrĩa thĩ ĩthiĩte ĩcenjetie, to fashion nĩ icenjagia mũno. Rĩu nĩ ngoragwo nyendete mũno maũndũ ma design cia UK, na niĩ nyendagia jaketi cia UK tu. Nĩgetha ũtuĩke nĩ wahingũra mũrigo waku rĩ, ũkorwo batara gũkorwo ũkinyĩte wĩra thaa cigana? Nĩ ũkorwo ũkinyĩte gatene, thinacera ũkorwo wĩho, tondũ kũrĩ andũ mehingũragĩra tene maumĩte kũraihu. Angĩ maumaga Thĩka, angĩ maumaga Naikuru, angĩ maumaga na mĩena ĩtiganĩte. Ũguo nĩ ũkũbatara gũkorwo ũkinyĩte gatene, na nĩgetha mũndũ nake akĩone mathaa ma kũruta, ma gũkua kĩrĩa akĩona na athiĩ akĩhingũre wĩra wake. Marketing yaku wĩkaga atĩa, kana nĩ andũ arĩa mokaga Gĩkomba mamenyire rĩu nĩrĩo irima rĩao? Marketing nĩ broad mũno, tondũ nĩ ũkuona ona arĩa harĩa mũndũ ũrĩa agũra kĩndũ athiaga kwenderia rĩ, gũtiagagwo mũndũ ũngĩ ũkũmũria kĩũria, akamũria atĩrĩ, ũrutaga kũ ici? Na andũ arĩa matarĩ akĩnũhu nĩ meranaga ũguo. Ũguo nĩ tũkoragwo twĩrĩte andũ aitũ, na ũngĩigua mũndũ ũngĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũmenya, ndũkamũhithe, mũrehe o haha, korwo wĩ open. Rĩu ona nĩ tũgakiugaga ona thimũ-inĩ rĩngĩ twakĩona mweke group-inĩ citũ, twakĩra customer citũ, tũgakĩmera cĩrai customer cianyu nĩgetha tũkĩone kana nĩ rũkwenja. Na nĩ njiguaga ta kwĩna challenges nyingĩ mũno iragĩa, no tũgwetere cigana ũna iria ũramenya nĩ ihatagĩrĩria mũndũ biũ? Challenges iria ciĩkuo mũno mwena-inĩ wa biacara nĩ ũhoro wa indo gũka ciĩna goro, ta ici cia kuma nja. Rĩngĩ ũkaigua nĩ ciongererwo magoti. Ta rĩu mũtumba nĩ ũhũranagwo naguo rĩmwe na rĩmwe, ũkaigua rĩngĩ nĩ ũrendwo ndũgoke, no ũkarigwo rĩu mbamba ici cia gũgĩthondeka citũ rĩ, ona ti hande, ũkona nĩ kũrũga hanini mbere hanini. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩire gũkorwo me thĩinĩ wa mũbango. Ĩĩ. Thoko turaiga nĩ njari ya East Africa, we nĩ ũramĩona na wari ũcio? Ah, nĩ ndĩramĩona, no rĩu nona gũtirĩ ũndũ ũthiaga ũtarĩ na iturũka rĩaguo, tondũ nona biacara to nginya wambie nene mũno, tondũ andũ aingĩ gũkũ matirĩ mathũkũma mbeca icio nyingĩ. Na nĩ ũraigua ta rĩu bũrũri ta witũ wa East Africa nĩ mwega, nĩ wega mũno, jumuiya itũ nĩ njega, no nĩ ũraigua ta rĩu Tanzania nĩ maraugire matikwenda mũndũ ũgũthiĩ aige kĩnyũthi, aige mũkawa, aige kĩ. Marenda andũ mararuta biacara nene nene, na warora ũndũ ũcio ũkona tũrarehe kamweneni gatarĩ kega harĩa mbere, tondũ andũ aitũ mangĩgĩtuĩka mathiĩ kũndũ ta kũu matingĩruta wĩra, na ithuĩ nĩ tũraikarania na andũ ao, tũkona ta hau hatarathiĩ wega. Nĩguo. Ta mahe kiugo kĩmwe arĩa marenda kũingĩra wĩra-inĩ ta ũyũ waku. No moke, gũtirĩ ũndũ mũru. Wega nĩ gũikara mũndũ eharĩirie, na ũrĩa woneka chance ĩrĩa wona, akorwo nĩ ya kũruta biacara, ruta, no ta wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Tiga kwenda rĩtwa. Rĩu tũtibataraga rĩtwa, rĩu tũbataraga mbeca, mbeca baribari. Ũtũraga ugaga ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũngĩruta. Habari ndio hiyo. Niĩ ngũkwĩra ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega ũgĩtua matua maku. Tũrathiĩ na mbere na gũcenia thũgũrĩ ĩngĩ. Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. No one a time if you not gone in a waste. Watch a smile on the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. The messenger says so. Sure, sure. Nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njuguna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Hear the drums echoing tonight, and she hears only whispers of some quiet conversation. She's coming in 12:30 flight. The moonlit wings reflect the stars that guide me towards salvation. I stopped an old man along the way, hoping to find some old forgotten words or ancient melodies. He turned to me as if to say, hurry boy, it's waiting there for you. Gotta take a lot to drag me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. I guess the rain's down in Africa. Gonna take some time to do the things we never had. The wild dogs cry out in the night as they grow restless, longing for some solitary company. I know that I must do what's right, sure as Kilimanjaro rises like Olympus above the Serengeti. I seek to cure what's deep inside, frightened of this thing that I've become. Gonna take a lot to drag me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. I guess the rain's down in Africa. We're gonna take some time to do the things we never had. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ambunge rĩu marenda wendia wa kambuni ya Kenya Pipeline ũrũgamio nginya kũgĩe na waragania. Athamaki iria ciĩkĩrĩirwo mũkana kuma iria-inĩ rĩa Naikuru no iraingĩra thoko-inĩ mũgarũ na watho. Tabarĩra-inĩ o ta ũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka mũthĩ ũyũ wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa thĩ. President Ruto akĩranĩra kũmakuruhania. Aigua ndeto cia kĩrĩa Hena ndeto igĩrĩ atĩ nĩkũ kũrendio Kenya Pipeline nĩ rendio ĩtuĩke rĩu ya mũndũ kĩũmbe. Pipeline ĩtiwe kuaga maguta, nĩwe kua irũri. Kambuni nyingĩ ciĩkĩte ũguo ĩ nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra mbeca cia thirikari. Gũtirĩ mbia cia thirikari na tũtigacoka hĩndĩ ĩngĩ Tũtikauga rĩngĩ atĩ thibitarĩ ya thirikari, thirikari yarĩ mũgũnda kũ, atĩ thukuru wa thirikari gũtirĩ, atĩ mũruti wa wĩra wa thirikari. Do you know andũ acio othe nĩ aruti a wĩra a mũingĩ? Nĩ mũingĩ, ĩyo nĩ thibitarĩ ya mũingĩ, nĩ itũ, nĩ ithuĩ itũ ithuĩ mũingĩ. Mũruti ũcio wa wĩra nĩ witũ, nĩ ithuĩ tũmwandĩkĩte, gũtirĩ mũndũ wandĩkĩtwo nĩ thirikari bũrũri ũyũ. Macio maũndũ mathirire tene na katiba ĩrĩa ngũrũ. Ĩngĩrĩ ya thirikari rĩ, president akiuma rĩ, mangiumana na mandagĩtarĩ, na mandagĩtarĩ nĩwe ũngĩ nĩkĩo matigagwo tondũ nĩ a mũingĩ. Yes, tũtigacoka hĩndĩ ĩngĩ kuo. Tũtikauga rĩngĩ thukuru ya thirikari. Hau nĩ ha mbere. Ha kerĩ, kũrĩ honge nyingĩ cia mũingĩ parastato itakoretwo ikĩhota kũrĩha mbiru ciacio nyene. Cikahũthĩra mbeca cia mũingĩ. Wanyita? Nĩgetha cihingie mabata macio, ingĩ igecokera. Tuge atĩrĩrĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, kwĩna ministry ĩrarora ũhoro wĩgiĩ maĩ na ĩngĩ ĩrarora ũhoro wĩgiĩ tilapia. Thamaki. Ndũĩ tilapia ndĩngĩikara ndoo. Ndũĩ tilapia ndĩenjaga karima. Nĩ ta ũrĩa wonaga Yateta huko. Ta ũrĩa wonaga bunda ĩtukanagia andũ. Bunda ndũĩ ndĩrĩ yamenyeka kana ĩgũthiĩ kwa livestock kana gwa transport. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Tuirio kwagira Ũgĩtie cai niĩ ngĩtia soda ngĩriganĩrwo ona mũcere wa mbicũri. Gũkũ kwa Inooro tũkũihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Agakena akĩnjĩta tũirio twega. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh. Akiongea Yesu ameongea, akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiria. Ninamuita Bwana wa amani, yeah, yeah, yeah. Ninamuita mfalme wa amani Bwana. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani? Kwa yote umenitendea, mfalme wa amani, uinuliwe. Nasema wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Wema wako kwetu ni wa ajabu Jehova. Matendo yako yashangaza dunia. Haleluya. Usilie, usilie, usilie wewe. Usilie, Bwana anakujua ndugu yangu. Amesikia kilio chako wewe mama. Unalia nini kwa wanadamu mama yangu? Wanadamu hawatakusaidia na kitu. Wanadamu hawatakuwezesha kwa kitu chochote wewe. Tunaye mmoja anaipanguza machozi ya watu wake, ni yule mfalme wa amani, ni yule aliyesema yote imekwisha. Mambo unayoyapitia ni yeye anayeyaona, anajua shida yako mama yangu, anajua magumu yako baba yangu. Oh, oh. Ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia. Ukiwa na magumu usiende kwa wafumu wa dunia. Yeah. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Yeah. Uwezo gani, ni uwezo gani unaompinga Baba? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani? Mfalme wa amani, Bwana uinuliwe. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Oh, sitasahau wema. Mfalme wa amani, mfalme wa amani uinuliwe. Oh, uinuliwe Baba. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Tunaimba mfalme wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa amani uinuliwe. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani ni wewe, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine. Ni wewe tunaimba kila siku. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Rwĩtagwo Mfalme wa Amani. Who is the singer of the song? He's Solomon Mkubwa. Nice song. Na gatagatĩ ka njorua iria cirĩ kuo iria cianakorwo ikĩina nyĩmbo njega mũno cia kĩgoco. It is true. Na horeru. Yes, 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 yes. Rĩu rĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael Kĩrĩra. Nĩndageithĩka mũno Kĩrĩra. SP Mwangi. Ehe. Esther Ndung'u. Yes. Pero Karanja. Ehe. Ngige wakwa John Martin. Ehe. John Waira Ndung'u. Ehe. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo Peter Njuguna. Ehe. Ageithio nĩ Jamrata Jose. Oh, yes. Alan Murato. Murato. Lea Ng'ang'a. Ng'ang'a. Virginia Wambui. Wambui. Lea Ng'ang'a nĩ mũkũrinũ. Oh. Nĩ wa gĩthomo gĩa kwanyu. Nĩ akũrinũhe. Ageithio nĩ mũndũ. Ũru rĩ no gwĩkũrinũkũka. Ageithio nĩ Joel. Kũruta kĩremba gwĩtagwo atĩa? Gũkũrinũkũka. Gũkũrinũkũka. One hu Joel Mũceke auga ngũgeithie. Mũceke nĩndageithĩka mũno. Onake rĩ nĩ acekehe. One. Ũru rĩ no gũcekehuka ũngĩ wangeithia. Rĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Karũri. Onake rĩ nĩ arure ũru no kũrũkũkũka. Tũinũke no tũcokerie ngatho kũrĩ we mũno mũthikĩrĩria, asante sana, Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ atũkinyanĩria, tũgacemania o haha mũthenya wa rũciũ gwa kĩhonoko. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Twagũcokeria ngatho nĩ gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro mathaa maya ma tabarĩra ya cwacwa. Rĩu mohoro na njĩra ndaya na Fidelis Wang'ang'a, thutha ũcio nĩ mũkũmenyithio. Ũkĩgĩe na mahinda mega. Rĩu nĩ thaa 1. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Ambunge kũria wendia wa kambuni ya Kenya Pipeline ũrũgamio nginyagia kũgĩe na waragania. Thamaki iria ciĩkĩrĩirwo mũkana kuma iria rĩa Naikuru kũingĩra thoko-inĩ mũgarũ na watho. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũramũrĩka mũthĩ ũyũ wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa thĩ, President Ruto akĩranĩra kũmakuruhania. Sisi tunaona umeempower sana watu wa secondary, unawapea free food primary hapo Nairobi. Unadhani sisi comrades tumeshiba? Bwana President, we are tired of dying in silence. We want to engage on matters that are important to the young people of our nation. Arĩa mothe tũrageria kũmera matiraigua, nĩ matuire atĩ ithuĩ matigatũigua na marĩkaga ũrĩa marenda. Project cia Kenya rĩu nĩ irakwo na mbeca nyingĩ mũno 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 gũkĩra ũrĩa irakagwo hau kabere. Kũ nĩ ngũria rũrĩrĩ rwitũ tũikare twendanĩte na tũnyitane na tũtikahũrithanio nĩ mũndũ, nginya athuri aitũ a kĩama yuthi itũ handũ yarũma, tũririkane wega thutha wa gĩthurano tũgũtigwo tũrĩ o ciana cia nyina ũmwe. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Na tũrambĩrĩria na riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na bũrũri wa Kenya ũmũthĩ nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa mbeũ njĩthĩ, na President William Ruto nĩ atongoririe mambura ma kĩbũrũri kaunti-inĩ ya Kakamega, igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte. Na mbeũ njĩthĩ arĩa megwĩkinyĩtie nĩ matindĩkire president makĩenda atarĩrie kũna mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiyo. Sam Njuguna gĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Itanya rĩa ũkũngũĩri wa mũthĩ ũyũ ũmũthĩ riuma gwĩcũrania ũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩkuruhanio gũkinyĩria kĩoneki kĩa ũthii wa na mbere oro hamwe na kĩoneki kĩa bũrũri kĩa mwaka wa 2030. Ũkũngũĩri wa kĩbũrũri na ũrĩa ũkũhanĩkagĩra kaunti-inĩ ya Kakamega ũkuruhanirie ndereti gatagatĩ-inĩ ka atongoria hamwe na mbeũ njĩthĩ, President William Ruto agĩkinyĩrĩria bata wa mbeũ njĩthĩ gũkuruhanio. We want to engage on matters that are important to the young people of our nation. Because I have said before, and I will repeat again, as a country, our greatest asset, the biggest asset we have in Kenya, is our human capital. And that human capital, the biggest portion of that human capital is the young people of our nation. Minista wa mathako na mbeũ njĩthĩ Salim Mvurya akiuga thirikari nĩ ĩrekĩrĩra kũgacĩrithia mĩikarĩre ya andũ ethĩ. Haiwezekani kwa mtu yoyote kufaulu kwa ndoto zake za kimaisha katika mazingira ya fujo, katika mazingira ya kejeli. Mbeũ njĩthĩ arĩa mauma kĩgomano-inĩ kĩa ũkũngũĩri wa ũmũthĩ makĩitũrũra mathĩngĩthĩ marĩa matũnganaga namo ikereka-inĩ rĩa gwetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre. Sisi tunaona umeempower sana watu wa secondary, unawapea free food primary hapo Nairobi. Bwana President, We are tired of dying in silence. Amwe ao ona mathonjera President William Ruto kĩng'ang'a-inĩ kumana na kĩrĩa maugire nĩ wagi wa mĩtaratara ya kũrira andũ ethĩ. The youth are agitated with matters leadership, and leadership is also an issue that regards to human resource. How are we going to ensure that the human resource are, for instance, the police and maybe some of the leaders that we have? We developed a deliberate, intentional plan on how to engage the young people of our nation in deliberate government programs. Anyiti itemi magĩtĩtĩrithia bata wa mbeũ njĩthĩ gũkuruhanio mĩkĩra-inĩ ya maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ muoroto-inĩ wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na mũthĩ ũyũ wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa thĩ ũkũngũyagĩrwo tarĩki 12 mweri wa kanana oro mwaka. Na mwaka-inĩ ũyũ mamwe ma maũndũ marĩa mararĩrĩrio nĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩkũria hamwe na kũrĩmĩra thayũ. Ĩndĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũthĩ ũrakũngũĩrwo rĩrĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthingata ũtongoria mwega na ũrĩ na waragania, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire amwe ao nginya kũrwo nĩ mĩoyo yao, arĩa angĩ nao makĩonja hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gwĩtia mogarũrũku. Joel Kimani wa Njũgũna nake agĩtarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũthĩ ũyũ wa kĩmabũrũri wa mbeũ njĩthĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ Fikirini Jacobs augĩte mũthĩ ũyũ nĩ wa bata kũrĩ mbeũ njĩthĩ, agĩtĩtĩrithia bata wa mbeũ njĩthĩ kũnyitanĩra nĩguo gũkũria bũrũri. Najua kwamba vijana wengi wako na ambitions nyingi sana. Hawa vijana wetu wa siku hizi kufikiria kwao iko haraka sana, hata kushinda umeme. Lakini sasa mimi kila wakati nikikaa na wao najaribu kuambia kwamba hata tuwe na maoni makubwa namna gani, na vision kubwa namna gani, na malengo makubwa namna gani, kitu cha kwanza ambacho lazima kiwe ili malengo yetu yatimie ni taifa letu la Kenya kwanza lazima liwe, ndo malengo yetu yaweze kutimia. Ona gũkĩrĩ ũguo mũthĩ ũyũ ũtabanĩtio o rĩrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ makoretwo marahũkĩte na njĩra nene makĩũria makorwo magĩkuruhanio ũtongoria-inĩ hamwe na gwĩtia mwathanĩre mwega wa bũrũri. Maya mothe magĩtio na njĩra ya mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ, mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ hamwe na nguraro nyingĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Gĩkũyũ kiugaga rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga, na rĩrĩa maratũragĩra mbeũ njĩthĩ nĩ kuga atĩ rĩu rũru rwitũ nĩ rwahuka, na nĩ kuga tũtirĩ na rũciũ, na arĩa twageria kwaria magoka magatũkiria gũtũraga. Rĩu marenda atĩa thirikari ĩno? Korwo nĩ magoti marongerera, nĩ matũrutĩire Linda Mama, rĩu nginya mbeũ njĩthĩ tũtingĩciarana. Niko na job, nilikuwa nalipanga license 3800. After huyu jamaa ameingia na alituambia bottom up, nalipa license kutoka 9000, alafu hakuna job. Polisi ndo hawa wameingia wamekushika kila saa. Ona mũthĩ ũyũ ũgĩkũngũagĩrwo, mbeũ njĩthĩ morĩtie maũndũ marĩa makoretwo magĩthing'ĩrĩria makorwo magĩkinyanĩrio, kuona marĩ na itemi nene harĩ ũkũria wa bũrũri, na oho makĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria makaya mao. Vijana wasikizwe. Kama serikali imeshindwa kusikiza vijana, sisi tunajua hii si wakati wa uongozi kama ile ya wabeberu. Marĩa mothe tũrageria kũmera matiraigua, nĩ matuire atĩ ithuĩ matigatũigua na marĩkaga ũrĩa marenda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani na ndeto wa ĩno Njũgũna. nĩyo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na kinyi thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria ciĩgiĩ itemi rĩa mbeũ njĩthĩ harĩ ũkũria wa bũrũri. Hihi nĩ matũmĩkĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Hihi nĩ maturĩirwo mĩeke ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mahote gwĩkũria ona ningĩ kũnyita itemi rĩao harĩ gwaka bũrũri? Nao mbeũ njĩthĩ no tũkwenda kũmenya kuma kũrĩ o nĩkĩ gĩkĩ kĩmatindĩkĩte gũkorwo magĩtia mogarũrũku, nĩkĩ hihi kĩratũma maigue ta matararũmbũiyo kana magatambũrwo thĩinĩ wa bũrũri. Nĩwona twarika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũkĩhũgũkĩra mangĩ rĩu nĩ atĩ ambunge rĩu marenda thirikari ĩrũgamie mũbango wa kwendia kambuni ya Kenya Pipeline nginyagia a Kenya matarĩrio na maheane woni wao. Ĩndĩ Minister wa Energy Opiyo Wandayi akĩhũngwo nĩ kamĩtĩ cia mbunge Nĩ ateteire ikinya rĩrĩ rĩa thirikari akiuga anyiti itemi nĩ matarĩirio na magataũkwo, na rĩu kĩrĩa gĩtigaru nĩ ambunge gũthomithia mũingĩ na kũigua woni wao. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. We do not wish that you put on hold this process. Public participation with stakeholders, including our biggest regional market is Uganda. Nĩ kuma na mĩario ya minista Opiyo Wandayi kuga mbunge nĩyo ĩracerithĩirie kũmenyithia mũingĩ gũcokeire ambunge kũria kũrũgamio kwendio gwa kambuni ya KPC kũrĩ mwonjoria kĩũmbe. People who gave out land where the pipeline has passed. So you need to talk to them, Waziri. Don't tell us that you intend. Say we have done. The minister, you want to sell an IPO to the public. Include the views of the public that you intend to sell this particular asset, because their views must be incorporated in this particular report. Mũmbunge wa Nambale Geoffrey Mulanya nĩwe umĩte na rĩendekithia rĩu akiuga KPC ndĩkanengerwo mũndũ kĩũmbe nginya maoni ma Kenya mathikĩrĩrio. We have done public participation with the staff and the board. We can't approve a process when yourself you're not yet done with the process. How do you intend us to approve this process yet you're not yet completed the public participation? Before we make a decision, we put everything on hold until the Ministry of Energy carries out public participation. We know the views of Kenyans. Then we either agree with them or disagree with them. Minista Wandayi augĩte kambuni ya KPC ĩna ũtonga mũnene ũngĩrehera bũrũri umithio ĩngĩigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mwonjoria kĩũmbe mũgarũ na ũrĩa ĩhiana kwa ihinda rĩrĩ. The assets or the value of this company, your own word, you're saying it's dynamic. So what are you selling? If it's dynamic, you have to have a value of something. Confirm on record, is it still your resolve that the 120.7 billion valuation do not include the KPRL? It's just that this 120.7 billion value does not include the value of the assets of the KPRL. The position of the government is that it will retain that 5% of the shares. Its full potential has not yet been exploited. It is indeed a sleeping giant. Augĩte thirikari ĩratanya kwendia kambuni ĩyo nĩgetha yone ciringi bilioni 100 cia gũteithia gũkinyanĩria bajeti ya mwaka wa 2025 2026. Ningĩ kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria nĩmekĩrĩire nganja ũhotekanu wa ciringi bilioni 100 gũteithia gũkinyanĩria bajeti ĩna ihoro rĩa ciringi tiririoni 1. Ambunge nĩmacokete makaruta thirikari mahĩtia kumana na kwenderia onjoria kĩũmbe kambuni cia thirikari makiuga nĩ gũcũngĩrĩria imwe kũgũa mũgarũ na ũrĩa cirarĩ rĩrĩa ciaramatagwo nĩ thirikari makĩruta mũhiano na kambuni ya cukari ya Mumias. Rĩu maitho mothe marĩ kwĩ ambunge kuona kana nĩmekũhetũkia rĩendekithia rĩa thirikari kwendia KPC kũrĩ mwonjoria kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tukiuma gũkũ Nairobi rĩu tũthiĩ kaũntĩ-inĩ ya Naikuru na thirikari nĩ ĩrahĩtana na ũtegi wa thamaki ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere iria-inĩ rĩa Naikuru mũgarũ na watho. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte kũrĩ na ikundi cia andũ megatũ makoretwo magĩtegithia thamaki ici igatwarwo mwena wa Gĩthumo igacoka ikanyagio thoko-inĩ itiganĩte ciĩrĩkanĩte nĩ cia kuma iria rĩa Victoria. Thamaki cia kuma iria rĩrĩ ciagathĩkĩirwo mũkana nĩ gũkorwo irĩ na mercury na indo ingĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Thamaki mũthemba wa tilapia thoko-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ cianjĩtie gwĩkĩrĩrwo cuke thutha wa batoni ya itonga irĩ na wariĩ wa mĩhuko kũingĩrĩra thũgũrĩ na ũtegi wa thamaki thĩinĩ wa iria rĩa Rũnyanjara rwa Naikuru na kumagaria thamaki ici nginyagia kaunti-inĩ ya Gĩthumo mbere ya macihũndũrĩte mũciĩ-inĩ wa Naikuru na gũcoka kumagaria thamaki ici mathoko-inĩ mangĩ. Ĩno nĩ ndeto ĩhithũrĩtio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ Onesmus Kipchumba Murkomen arĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru ũmũthĩ. It must be noted by the public that this is not fish fit for human consumption, and what is sad is that it's transported sometimes all the way to Kisumu and brought back like tilapia from Kisumu. Our security team in a multi-agency approach working together with KWS must deal a final blow in this illegal fishing, and I'm glad that technology is being applied by KWS to make sure that they monitor activities in the lake. Oho Murkomen nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabithaa wathani ũndũ ũmwe na maabithaa a borithi arĩa thutha ũyũ mekũnyitĩkana na thiritũ na arugi ũndũ ũmwe na endia a njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia iria iregĩrĩkana gũcangĩra ikundi njĩkĩrĩre mũkana iria ikoretwo ikĩrimũthĩra gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. We have a problem of gangs in this county. Though these gangs are not as organized as it used to, other gangs have been organized before. All those groups are in this county, and I'm glad that the security team has managed to contain contain the growth of this group, but I know that their survival is being supported by drugs and alcohol abuse. Therefore, if we go for the alcohol and drugs, we are actually going to reduce the impact of these gangs. Susan Kihika niwe gavana wa kaunti ĩno ya Nakuru. We are very happy to have the CS for Interior here with us in Nakuru today, because a lot of the issues that we have been going through, you have really pronounced them very well, showing that you are quite aware of what the issues we are facing here or the challenges we are facing here in terms of security, in terms of issues to do with land, in terms of issues to do with drugs and alcohol, gangs, and the fishing at Lake Nakuru, the illegal fishing actually. So we look forward to the Jukwaa la Usalama, Waziri, but as a county we appreciate and work very closely with the national government in terms of security. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na wategia thamaki mwena wa Mombatha nĩ morotete rũhonge rwa gĩcukĩro kĩa meri KPA nĩ kuonereria gĩko kĩao iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ. Maugĩte thamaki nĩ itigĩte gũciaranĩra kũu iria-inĩ rĩu rĩa Indian nĩ ũndũ wa gĩko kĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona thamaki cia gũtega inyihe. Rĩu marakĩũria thirikari ya gĩcigo kĩu gũtacũkĩria KPA makinya ma kĩwatho nĩ ũndũ ona wa kũiga mĩtũrĩre ya thamaki ici hatĩka-inĩ. Ici nacio tũrahinyĩrio nĩ mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ Francis Madi. Ategi a thamaki kuma gũkũ kaunti ya Mombatha rĩu maroiga gĩko kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha nĩ kĩingĩhĩte na kũnyihia ũingĩ wa thamaki iria-inĩ. Wavuvi wa Mombasa tunaumia, tumefika Eastend, hata maboti yetu yamelala juu, hatuendi kuvua kwa sababu ya yale madhara tunaopata. Tunataka hata ile meli yenye kumwaga uchafu kuwe na wavuvi ndani yake ili wawaoneshe hii ni sehemu sahihi ya kumwaga na hii si sehemu sahihi. Ategi aya arĩa mekoragia hĩndĩ ya gũtwara mateta mao kũrĩ gavana wa kaunti ya Mombatha moigĩte gĩko gĩkĩ nĩ gĩcũngĩrĩirie wĩra wao gũthiĩ thĩ. Imetuumiza pakubwa, inamwaga uchafu zile sehemu za breeding na sehemu za samaki kuzaa zimekuwa zimejaa matope, hatupati samaki, wamekuwa wanatuumiza. Rĩu ategi aya maroria thirikari nene na thirikari ya kaunti cingĩrĩre nĩguo kũgitĩra wĩra wao. Bwana mtukufu Rais, uliingililie hili jambo pamoja na His Excellency Bwana Waziri Hassan Ali Joho. Tunajua uchapakazi wako na tunaona uchapakazi wako. Twajua hujui hili jambo, na endapo ingekuwa wajua tusingeumia kama hivi wavuvi. Oho nĩ maroria rũhonge rwa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha gĩcarie mwena ũngĩ wa gũte gĩko gĩkĩ. Wale watu wanaokuja kuchimba kule Likoni ama port wanakwenda kutumwagia tope kwenye mazingira ya samaki ambao sisi location tunavua. Sijui ni location walipewa na watu wa kuchimba kule au ni wao wenyewe wanafanya hivyo, kwa sababu hawafiki mahali stahiki ya kumwaga zile taka. Mahali sisi ndo tunavua, watu wa Likoni, watu wa Sheli, pale pale wao ndo wanamwaga hizo taka. Naomba serikali ama watu wa port waliangalie sana jambo hili. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdul Samad Sharif Nasir oigĩte nĩ ekũigĩrĩra na atige ihoto cia ategi aya thamaki nĩ ciathingatwo. Kwanza leo kuna barua itakwenda, an official protest letter, kisha pili nita follow up na simu ni waziri wa Blue Economy Hassan Ali Joho. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ajumbe makĩria ma 10,000 nĩ matanyĩtwo gũgekinyia kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũũra kĩrĩa gĩkarugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kaunti-inĩ ya Homa Bay mũthenya wa rũciũ. Na kĩgomano kĩa mwaka ũyũ kĩharĩrĩirio rungu rwa muoroto wa ũiganania, ũkuruhania na kĩhoto kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa akĩmũrĩka maingĩ megiĩ kĩgomano gĩkĩ gĩa 12. Kĩgomano gĩkĩ gĩa 12 kĩrĩgĩrĩirwo kũhũrwo cabi nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũthĩ wa Jumatano thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Homa Bay. Abithaa mũnene wa baratha ya magavana Mary Mwiti akiuga nĩ marĩkĩtie meharĩria mothe ma kĩgomano kĩu. Up to this date, we registered 11,000 delegates. Over 10,000 have collected their badges, meaning the delegates are ready for the conference from tomorrow. One of the very iconic things that we are celebrating in this year's conference is a theme that is extremely very capsulating. We are doing for equity, inclusion and social justice. Oroho mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo nĩ augĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie kũigana. I want to just give the assurances that we have worked closely with the Council of Governors to ensure that the security measures that are needed for us to have a good experience have been properly taken care of. And to all the delegates, all the participants, let's work closely. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu na kũrĩa maũndũ matiganĩte megiĩ thirikari cia matũra merĩgĩrĩirwo kwarĩrĩrio arĩ hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene na cia matũra, kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩigagwo mũbango-inĩ wa ũrigitani thutha wa honge iria irateithagĩrĩria mũbango-inĩ ũcio kwĩyeheria. Oroho Imeletwa hapa Homa Bay, tunashukuru sana, imejenga watu wa Homa Bay kabisa. Ili tunaombe watu wote wakuje waone vile Homa Bay inaendelea. Tena Homa Bay imekuwa tena, tunashukuru gavana wetu Gladys Nyasuna Wanga kulete hii maneno ya gavana hii gavana si tunaona maendeleo imeingia Homa Bay kabisa. Mambo ya biashara ni mzuri sana. Mama wamama wanauza vizuri, wanapata biashara kabisa. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na kuo kaunti-inĩ ya Laikipia, maobitha kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania matinda makĩhũnga mahũri spika wa mbunge ya kaunti ĩyo Lantana na Bala igũrũ rĩgiĩ maratathi ma gĩthomo ma maigĩrĩra. Na nĩ mĩhang'o yambĩrĩirie rũcinĩ kũrĩa maobitha aya marokire gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mũthaiga, thutha ũcio marũmanĩrĩra nake nginya wobici-inĩ cia mbunge. Na rĩrĩ ti rĩa mbere spika ũyũ kũhĩtanwo nake igũrũ rĩa maratathi ta ũrĩa Gĩthuĩ wa Wairimũ aratarĩria. Maobitha aya a rũhonge rwa EACC marokire mbunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia ihinda inini tu mathiĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mũthaiga na mĩaraho-inĩ macoka wabici-inĩ yake mbunge-inĩ. Thitango cia maratathi ma maigĩrĩra cianagũmĩra spika ũyũ kuma rĩrĩa ehĩtithirio gũtongoria mbunge ĩno kũrĩ na ma MCA manandĩkĩra rũhonge rũrũ marũa ma kwenda athuthurio. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa commission ya EACC gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Japheth Baitalu, maobitha aya magwethaga ũira mũiganu wa kũrũgamia cira wa spika ũyũ kũhũthĩra maratathi ma maigĩrĩra gwetha wĩra wabici-inĩ cia mũingĩ. That we've obtained some crucial documents which we could not have otherwise gotten in our regular investigative mechanisms. The documents are going to inform our next course of action because these are documents that we will not have for us to wrap up the matter. There is an investigation ongoing about the speaker's certificates questioned. So we are trying to verify the authenticity of the genuineness of those certificates. This investigation is not a new investigation. It has taken some time because the documents were not being supplied by the county. That's why we obtained warrant to search for the documents ourselves. Yeah, several people have recorded statements. We have a lot of people having recorded statements, but because some of the documents were not there, we may have to go back and ask them to come and record further statements. Now that we have new evidence, we have established a prima facie case. That's why we were able to, we are about to wrap up the case. We have gotten crucial documents that can give us a prima facie case. Rũhonge rũrũ rwa EACC nĩ rũkoretwo rũmũrĩkĩte kaunti ĩno ya Laikipia na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ. Mwambĩrĩrio wa mweri ũyũ rwarutire ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũthuthuria wa ngukumio kambuni-inĩ ya ũtambia wa maĩ na nyuki ya Nawasco, no mũthĩ maobitha a rũhonge rũrũ no magũcerete cikaro-inĩ nene cia kaunti ĩno taũni-inĩ ya Rumuruti. Inooro FM ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Narok County nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kwanyu? Director wa ngari cia ũkui wa mũingĩ cia Narok Raina Andrew Mwangi nĩ augĩte mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩronekana bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ungumania kuona maabitha a traffic arĩa marĩ barabara-inĩ aingĩ marũgamagia ngari na gũtirĩ kũrora ũrĩa ihana, ĩndĩ maroraga kĩrĩa maraheo, na nĩ wega rĩu thirikari yanjie mũngũrũrio na gũtigĩrĩra ngari iria citagĩrĩirwo gũkorwo irĩ barabara-inĩ nĩ cieherio. Tweherie ũhoro wa corruption bara tondũ maũndũ maya maingĩ maroneka nĩ gũkorwo ngari nyingĩ onakorwo ina mahĩtia arĩa mararora ngari icio bo matiroraga magũrũ kana maratathi, maroraga kĩrĩa ndereba anyitĩte na guoko tondũ ũcio nĩ taguo mũtindo ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe accident. Na tũrie matereba aitũ othe arĩa mekuo merore mũno tondũ wa accident ici ironeka. Handũ-inĩ ha Inooro kĩmurutio kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbũgua. Reke twĩrwo ũrĩa kaunti ya Nairobi gũikaire. Rĩrĩ ciana iria irĩ rungu rwa mũtaratara wa CBE ciĩrĩgĩrĩirwo kũingĩra ikereka-inĩ rĩa kana rĩa mathukuru ma senior secondary rungu rwa mũtaratara mwerũ wa CBC, Ministry ya Gĩthomo ĩrutĩte mũbango mwerũ wa gũthomithia arutwo a gatagatĩ-inĩ ka ngirĩndi ya 10 na 12. Aciari magĩkenerera ikinya rĩu makiuga rĩaya kũrehe ũtheri gĩthomo-inĩ. Ndona CBC ti njũru tondũ mwana abataire gwĩka kĩrĩa arenda. Ta hĩndĩ citũ no nginya mũhaka kwĩna ndagĩtarĩ, kwĩna lawyer, kwĩna kĩ engineer, no thaa ici rĩ mwana enda gwĩka catering na nĩ mũndũ mũrũme rĩ kana kakahĩ rĩ nĩ areka housekeeping nĩũĩ, na hĩndĩ citũ gũtirĩ housekeeping kwa ciana cia kahĩ. No rĩu CBC hau ti njũru, no enderee ũguo tondũ wa even activities cia ciana. Ona kũrĩ ũguo angĩ nĩ marakaya nĩ ũndũ wa mawatho ma thirikari ma ica ikuhĩ hamwe na watho mwerũ wa gũbanga mbathi cia thukuru kuma thinacara cia rũcinĩ na thinacara cia hwainĩ. Mwana okĩririo tene ta rĩngĩ arakomire agĩka homework thaa 4 cia ũtukũ arakoma thaa 5 arabu 5 ningĩ nĩ okĩrire kwĩharĩria. Mwana ũcio ũngĩrora production yake cukuru ĩkoragwo ĩ poor tondũ first of all akoragwo e mũno. Ndeto kĩmũrutio kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Rĩu reke tũhungure kaũntĩ ya Kirinyaga. Arĩa makoragwo bakuhĩ na Kwale na makĩria kwa V Ngucio vamwe na Kimuri nĩ maugĩte barabara ciao itikoragwo igĩthondekwo no maramu nĩkuo ĩkoragwo ĩgĩkuo na ĩgacoka gũtwarwo kũndũ kũngĩ. Barabara nĩ ciathũkire gũkũ ũguo ona itingĩrwo atĩ nĩ mĩgũnda tondũ ona kaba gũthiĩra mũgũnda gũkĩra barabara ĩyo. Maugĩte ona thengia gũkorwo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩvia igoti Kware ici kana mathiga arĩa marakorwo magĩkuo kwĩna bata barabara ciao ikambagĩrĩria gũthondekwo mbere. Kuagwo nginya Kware icio magakuo maramu magĩtwaragwo Gĩcũgũ na kũndũ kũngĩ, no gũkũ gwitũ matigaga nginya ona matuongerera gũthũkia barabara makĩria. Barabara itũ tithondekagĩrwa tondũ mahiga maumaga gũkũ nginya maramu matũra mendagia maramu na ithuĩ tũtionaga ũteithio wa maramu ĩyo. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma thĩinĩ wa Kware ya Ngucio gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu kaunti twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Akenya arĩa mahũthĩraga motungata ma ngari cia taxi nĩ morĩtie ene ngari ici kũrũmbũiya mĩhuko ya Akenya kuona maita maingĩ nĩ makoragwo makĩrĩhia mbeca nyingĩ na gũcũngĩrĩra arĩa marabatara motungata maya kũremererwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wangarĩ wa Njũgũna tondũ harĩa ndathiaga ndonire ndaikara matatũ-inĩ nĩ ngũikara mũno. One nĩ ĩrĩ efficacy ya time, no he handũ hangĩ njokaga ngarora tondũ wa rĩrĩ matatũ destination ĩrĩa ĩkũrĩhagia ciringi 100 ũkona taxi ya kũrĩhia 1000 either megũthiaga mabata mao ũkona nĩ mahaiki mbeca iria mekũmarĩhagia. Oho makĩũria ene biacara ĩno kũgacĩrithia motungata ma taxi na njĩra ya gũkuhagĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ. Na kwĩ ingĩ nacio citonekaga no nginya ũkorwo wĩ online na rĩngĩ ndũrĩ na thimũ ĩyo ya gũkorwo ũkĩingĩra online, rĩngĩ hena taxi ciĩho ciĩ stage ũgathiĩ ũkarora rĩngĩ ũgakora mũkagiana. Ici nĩ ndeto kĩmũrutio Inoro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na twagĩcokia ngatho mũno mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũgĩtũmathĩra ndeto icio kuma matũũra-inĩ ngũrani na twakĩmenya marĩa mangĩ magĩtinda magĩthiĩ na mbere. Rĩu thaa 1 nĩ thiangĩte tondũ nĩ rũgĩtie ndagĩka 27. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na nĩ ihinda rĩega mũno makĩria ngorwo ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno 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 makĩria, na nĩ wa mwanya tondũ ũrahutia andũ a bata mũno thĩinĩ wa thĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩo rũciaro rwa rũciũ, na ona tũgĩũka gũkũ bũrũri-inĩ tũkauga nĩ mũthenya wa mwanya mũno tondũ mbeũ njĩthĩ ica ikuhĩ nĩ monekete marĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno harĩ mwathanĩre wa bũrũri, harĩ gũtua matua ona harĩ kwara mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩgĩtongoria bũrũri. Na tondũ nĩ kwarangĩtie na mbeũ njĩthĩ maigana ũna mekũnjĩrĩte kwanja twambĩrĩria tabarĩra nyambe ndĩmageithie, manjĩre mageithagio woza, rada, mkuu. Ndaragia ndaragia na Gen Z nginya ĩrĩa tũkĩrutaga nayo wĩra gũkũ. Ndiũ no rĩmwe ndikana nĩ gũkĩhenia megũkĩhenia. Ndũĩ ona ingĩrwo njuge ũndũ ũtakĩrĩ mwega ndingĩkĩmenya. Ta rĩu Sam ekũnjĩrĩte atĩ njuge 14 bora. Anyway, karibuni sana mbeũ njĩthĩ harĩa hothe mũratũthikĩrĩria thĩiniĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Ũmũthĩ no nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ. Na nĩ njũĩ mũrĩ aingĩ mũno mũno mũtũthikagĩrĩria. He kanda ĩ haha yandĩkaga ndũmĩrĩri mũno kwa YouTube tũgĩ stream live, ĩtagwo Zablon Njũgũna. Na Njũgũna no nyende kuma kũrĩ we, kũigua kuma kũrĩ we. Njũgũna andĩkaga message ta 20 irũmanĩrĩire gũkũ kwa YouTube, na ndĩramenya wĩ mũ Gen Z, na no nyende kũigua kuma kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ. Anyway, mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wa kĩmabũrũri wa gũgĩtambũra itemi rĩa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ kuma na ũkũngũĩri uma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega ũgĩtongorio nĩ President William Ruto thĩinĩ wa University ya Masinde Muliro. Na nĩ ndĩmũiguire agĩkiuga atĩ nĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ athikĩrĩria mbeũ njĩthĩ. In fact, araugĩte nĩ ekwenda kũgĩa na gĩikaro nao nĩgetha mamwarĩrie, nake akĩmathikĩrĩrie. Na mamwarĩria, nĩ waigua mohoro-inĩ nĩ makĩmwarĩirie. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia na rika rĩa mbeũ njĩthĩ arĩa twĩ nao nĩ atĩ matirĩ na guoya, menda kũria kĩũria. No ta ithuĩ ona ũngĩreherwo president haha ũneo kamerwo atĩ ũmũrie kĩũria, ũkwambia kũinaina. No aya matirĩ na guoya, nĩ maramũ face na makahota hihi gũkĩmũria ciũria na matakĩrĩ na guoya ona hanini, na nĩ ũndũ mwega. No ona gũkĩrĩ ũguo, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩũrania maũndũ matiganĩte, tondũ mbeũ njĩthĩ kwa ihinda iraya mũno nĩ makoretwo magĩkaya, na mũkayo mũnene njiguaga wa mbere ũkoragwo wĩ wagi wa mawĩra. Tũkona aingĩ ao makiuga nĩ mathomete, no marĩkia gũthoma matihotaga gũkorwo makĩona mĩeke. Ũgakora amwe nĩ meingĩria ũhoro-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa, na gwĩgũkinya nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Hau nĩho ũiguaga nginya crimes, nginya mawaganu nĩ mambĩrĩria, ũici na maũndũ mangĩ moru mũno makuruhanagio na waganu. Na oho magakauga matikoretwo magĩkuruhanio harĩ ũthondeki wa mawatho, harĩ gũtua matua ma bata bũrũri-inĩ, tondũ tene tũreragwo mbeũ njĩthĩ nĩo rũciũ rwitũ, no rĩu marenda marauga nĩo present, nĩ marenda onao makorwo magĩkuruhanio harĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Na oho tũgekora gĩtiribũ-inĩ kĩrĩa thĩ ĩracenjia na ihenya mũno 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 makĩria, na mbeũ njĩthĩ ĩgathiĩ ĩcenjanĩtie na thĩ ũguo ũhoro wa technology, na hihi arĩa tũtakĩrĩ na mĩtũkĩ ya gũtwarana nao tũgakorwo hihi tũgĩkora twĩ handũ tũtigĩtwo na thutha. Noguo tũngĩaga kũma understand kana gũkorwo tũkĩnyita ũrĩa mũtũrĩre wao ũrathiĩ ũcenjetie, ona ithuĩ twĩ ta aciari, twĩ ta guardians, twĩ ta andũ arĩa mataraga yuthi aya, no tũgũkorwo hihi tũkĩaga kũmanyita guoko harĩ gũkinyanĩria matanya mao. Tondũ okorwo nĩ ũhoro wa mawĩra rĩ, nĩ ũrathiĩ ũcenjetie. Mawĩra ti marĩa tuoĩ hau kabere atĩ mũndũ athoma nĩ atuĩkire mũrutani, no atuĩkire ndagĩtarĩ, no atuĩkire gĩkĩ na gĩkĩ. Thikũ ici mawĩra nĩ macenjetie mũno, na nĩ mareyandĩka mawĩra makĩhũthĩra gadgets iria cikĩrĩ kuo. Koguo nawe wĩ mũciari kana wĩ mũrori wa mwana ũcio, ũngĩaga gũkorwo ũkĩmũ understand, no mũkũranwo. Na gatagatĩ-inĩ kau tũkona amwe ona nĩ marekora hihi nĩ ũrĩa maũndũ mathire, maga gũkorwo makĩ understandwo, magekora mathĩna-inĩ ta ma mĩrimũ ya meciria. Ũngĩthoma riboti ĩgiĩ state ya mental health thĩinĩ wa bũrũri, nĩ ũgũkora mbeũ njĩthĩ nĩ mongererekete mũno arĩa marakorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ wa meciria. Na tene mĩrimũ ĩno ya meciria ndĩakoragwo ĩkĩnyitwo nĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ. Na nĩ tũkwendaga kũigua nginya kuma kwĩ mũtarani hihi kĩrĩa kĩngĩtũma gĩkorwo gĩngĩtũma hihi makorwo magĩgĩkora hatĩka-inĩ ĩyo, na ũrĩa tũngĩhota kũmanyitĩrĩra. However, ona thirikari no ĩgĩkoretwo ĩkĩyaria na ĩkauga atĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra. Makauga nĩ maramea ma empower. Ta rĩu mũthenya wa Saturday nĩ tuonire makiri na makiri ma mbeũ njĩthĩ metĩtwo gũkũ State House makĩheo macini cia wĩra. Nĩ megũtwĩra haha kana hihi no ũguo nĩguo mekwenda gũkorwo makĩnyitĩrĩrwo. Nĩ tuonete thirikari ĩgĩethera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩa nja ya bũrũri. Ona ningĩ no tuonete thirikari ĩgĩtetera mũno ĩkiuga atĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi nĩ ĩturĩte mĩeke mĩingĩ mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Tondũ no marathikĩrĩria, nĩ tũkwenda kũigua kuma kũrĩ o kana nĩ maiguĩte hihi thirikari nĩ manyitĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire harĩ gũkorwo makĩng'ethanĩra na mathĩna marĩa Magĩkoretwo makĩgomana namo ha. Onawe wĩ mũciari, no nyende kũigua kuma kũrĩ we, wĩ mũ Gen Z, na nĩgetha ndeto ĩno tũmĩ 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 tũkorwo tũkĩmĩarĩria kuma mĩena yothe, na nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũngĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aitũ gwĩkũria, ona ningĩ kũ realize their full potential, kana gũtigĩrĩra atĩ ũhoti ũrĩa mũndũ enaguo, ũgĩ ũrĩa mũndũ arĩ naguo, ũtaaramu ũrĩa mũndũ arĩ naguo nĩ wahũthĩka na njĩra yagĩrĩire harĩ gwĩkũria, ona ningĩ gũkũria society. Rĩu ngũthoma ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha ngorwo ngĩnyita ageni aitũ a mbere ũgeni, tondũ ndigwĩciria kwĩ ageni angĩ anene mũno gũkĩra mbeũ njĩthĩ o enyewe. Na nĩkĩo twaugire tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tuona kanya nĩ nginyagia tũmũrũmbũiye, na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua uge wanyu. Ona ngwĩciria nĩo ngwamba kũnyita ũgeni, na nĩgetha ndacokereria ngorwo ngĩigua ndũmĩrĩri yaku. Ngwenda kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ ũgwĩtwo Wainaina wa Kamũkwa, mũ Gen Z, nake atũrehere wa Gen Z wenzake, na nĩgetha tũkĩigue hihi nĩkĩ gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩmatindĩka kwenda mũgambo wao ũiguo, na hihi nĩ atĩa mangĩenda makorwo magĩthaitĩrwo, nĩ ha makoretwo makĩona ta mareketio na mangĩenda gũkorwo magĩthaitĩrwo nĩ society, ona ningĩ nĩ ũtongoria wa bũrũri. Karibu sana Kamũkwa, na ũtũmenyithanie na mayuthi acio. Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a, na nĩ matoguo watarĩria ũmũthĩ bũrũri wa Kenya ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa mbeũ njĩthĩ. Na ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na amwe a mbeũ njĩthĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩgetha tũkorwo tũgĩteretanga ciĩgiĩ mũthenya ũyũ wa mwanya. Hihi no mũgeithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM na mũtwĩre marĩtwa manyu? Nĩ ngatho ngũmũcokeria. Ha marĩtwa njĩtagwo Harrison Kamau Mwangi na njikaraga gũkũ Kawangware. Ha marĩtwa nĩ Mwangi wa Nyambura. Nĩ ngatho. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mbeũ njĩthĩ rĩ, mũthenya ũyũ ũrawona ũhana atĩa kũrĩ we? Nĩ ũrakenera gũkorwo wĩ mbeũ njĩthĩ? Wa mbere nĩ gũcokeria maitũ Nyambura ngatho nĩ ũndũ wa gũciara njamba. Wa kerĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho gũkinyĩria mũthenya ũyũ wa yuthi, nĩguo tũkũngũĩre twĩ ta yuthi, tondũ nĩngwenda kwĩra yuthi o harĩa mũndũ arĩ enyite mũthio. Harĩ niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ, ndirĩ na gĩkeno ona hanini, nĩ tondũ thirikari ĩrĩa ĩratwatha thaa ici nĩ ĩtũhinyĩrĩirie mũno twĩ ta mbeũ njĩthĩ. Gwata ona mawĩra marĩa tũraruta, mũcara ndũrongerereka, ũrĩmĩinĩte o harĩa harĩa, no maica me igũrũ. Nĩ ngatho. Theme ya mwaka ũyũ ĩrongoreirie kũhotithia mbeũ njĩthĩ. Nĩ mũrona ta mbeũ njĩthĩ magũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa gũkinyanĩria muoroto ũyũ? Ĩĩ, ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ndĩramenya mũico wa ũhoro no nginya twĩhutie karũri, tondũ kũringana na revolution ya mũthenya ũmwe kana thikũ, nĩ ũndũ woyaga kahinda, na mũico wa ũhoro tũgũkorwo tũgĩkinya harĩa tũrenda. Na mĩaka ya na hau gabere nĩ tũkoretwo tũkĩona mbeũ njĩthĩ makĩnyita itemi thĩinĩ wa gwĩtia mwathanĩre ũrĩa wagĩrĩire, na thengia ya gũtũngana na mũtino na angĩ ona gũte mĩoyo yao. Harĩ we, maũndũ ta maya nĩ matũmĩte ũkorwo wĩna ũbacĩrĩri mũiganĩru oro hamwe na gũtindĩkĩrĩria ihoto na kũgĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa mwathanĩre wa bũrũri? Ũndũ wa mbere, hena gap, koguo arĩa marĩ harĩa mbere meka ithiĩ athiĩte hau hanini matirĩ na ũgĩ ũrĩa ithuĩ twĩ naguo, koguo mateta marĩa ithuĩ tũgĩkorwo tũkĩ raise in the year view no makorwo marĩ manatarĩ kaũndũ kanini, no ithuĩ twĩna muonere wĩ mbere mwega gũkĩra o. Nĩ ngatho. Wagi wa mawĩra nĩkĩo gĩkoretwo gĩ kĩhĩngĩca kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ta thirikari kana biacara cia mũingĩ ciagĩrĩire kũhũthĩra nĩgetha kũhũrana na ũndũ ũcio? Wa mbere, thirikari nĩ yambe ĩhũthie ũhoro wa tax. Kĩndũ kĩa mbere, tax ĩrĩ igũrũ, arabu kĩndũ gĩa kerĩ, flow ya mbeca ĩkorwo ĩrĩ kwĩna ũtingiaru wa mbeca. Nĩ ũndũ ũmwe ũra affect mayuthi mũno, tondũ mayuthi nĩ maingĩrĩte mĩena-inĩ ya ndawa, ũici na maũndũ maingĩ matarĩ mega. Thirikari nĩyo tũrapush nayo nginya tũmĩige raini ũrĩa ithuĩ tũrenda, nĩgetha tũnyihanyihie population ya unemployment. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria, rĩtana rĩaku rĩa mũico kũrĩ mbeũ njĩthĩ kana kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ? Thirikari ingĩenda kũmĩra mathikĩrĩrie mbeũ njĩthĩ, tondũ gũkũ nja ti kwega, na ũngĩona ũrĩa andũ gũkũ marateceka ĩ, onawe wĩ thirikari, wĩ mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra thirikari-inĩ, no ũmenye ti kwega. Nĩ ngatho mũno Fidelis Wang'ang'a. Toguo wakĩigua mwanya na gũthondekerwo kana gũthundũrwo mĩeke ya mawĩra, mbeũ njĩthĩ aya marauga harĩ na bata gũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa mwathanĩre wa bũrũri. Na rĩrĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera, reke njokie mwaro kũrĩ we studio. Na niĩ kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya, nĩguo Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Asanti, nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kamũkwa, na mbeũ njĩthĩ acio nĩ twamaigua na twamaigua wega mũno makĩria. Na nĩ njũĩ ona no makorwo makĩiguĩka nginyagia nĩ ũtongoria wa bũrũri ngathĩ-inĩ ciothe, na mũgambo wao nĩ njũĩ no ũgũkorwo ũgĩkĩoererwo na nĩgetha kuona harĩa mangĩkorwo magĩkuruhanio. Nguoya thimũ igĩrĩ na nĩgetha nawe njigue woni waku nĩ ũrĩkũ. Ĩndĩ haha ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kamau kuma ndũnyũ ya Chege, mbeũ njĩthĩ nĩ makuruhanio na mawĩra, thirikari ndĩkae kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ, ĩgĩe na mũtaratara ũrĩa igũteithĩka. Ũcio nĩ John mũndũ John Muthoga. Mũthamaki Ruto nĩ arateithia andũ ethĩ kwĩyoya kũhĩtũkĩra project nyingĩ ta mathako. Ũcio nĩ Mũthui wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Mufea kuma Nyeri akauga atĩrĩrĩ, already most young people are engaged, they are involved in government organs, problem is that their population surpasses the available chances. Arauga andũ aingĩ mũno ethĩ nĩ moetwo mĩeke-inĩ ya ũtongoria thirikari-inĩ, no ũrĩa mĩeke ĩyo ĩtangĩmaigana othe. Well, nĩ megũtwĩra kana nĩ ma. Ke njoe thimũ igĩrĩ tu na nĩgetha njigue nawe woni waku nĩ ũrĩkũ tũtanarehe mũtarani. Hi. Hi. Ndĩ mwega mũno mũndũ nũ? Ũhoro? Mwega biũ. Niĩ ngetwo Kĩaindĩ gũkũ mwena wa Maitho Ithathatũ, Bahati, Nakuru County. Gũkũ nĩ kwega biũ. Rĩu niĩ wa mbere reke nyambe njuge nĩndathikĩrĩria ndereti ĩyo wega biũ. No he kaũndũ ingĩenda kuongerera kanini. Rĩu ũkoraga thirikari rĩmwe twatuĩka atĩ nĩ twathurana rĩ, twĩragwo atĩ mbeca macinani, no ũgakora handũ ha mbeca macinani ũgakora andũ arĩa makoretwo marĩ akũrĩru mawĩra-inĩ ma thirikari nĩo marathiĩ na mbere na kũheo mawĩra, no handũ ha mbeũ njĩthĩ tũkona atĩ ta mĩnĩsta erĩ kana atatũ nĩ maheo mbeũ njĩthĩ rĩ, kuonaga hatirĩ ũndũ ta ũcio ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere. Na njĩra nguhĩ ĩkoragwo no ciaca cia kũhenia Akenya, na mũno makĩria kuga atĩ thirikari ĩno nĩ yanyu mbeũ njĩthĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga Fidelis rĩ, korwo thirikari no yuge atĩ akorwo rĩngĩ nĩ twatuĩka atĩ nĩ tuoya gĩtĩ gĩkĩ rĩ, handũ ha kũhenagia andũ aya atĩ mama mboga, boda boda, sijui mtu wa saruni, sijui nini, na ũkoraga thirikari ĩno na andũ aya rĩrĩa makoragwo magĩetha kura icio nĩ mamenyaga andũ aya nĩo mena kura, no thutha wa gũkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ, makariganĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Korwo mũndũ no athurwo na aingĩra harĩa thĩinĩ agatuĩka atĩ nĩ gwĩkĩra mĩnĩsta erĩ, rĩu mĩnĩsta wa mbeũ njĩthĩ na ICT na ici na andũ aya angĩ, ũgakora atĩ nĩ mbeũ njĩthĩ mekĩrwo hau rĩ, nĩ nguona hau no hakorwo he hega handũ ha ciĩranĩro ta ici nene ikahinga, na nĩcio ũrakora mbeũ njĩthĩ nĩ ĩranoga ĩkaumĩra bara. Thengiũ nĩ kĩaiyũ. Asanti K ya mũico na nĩgetha tũigue kuma kũrĩ mũtaaramu wa mbeũ njĩthĩ atwĩre hihi frustrations kana marakara maya mena mbeũ njĩthĩ mangĩhota kũmetiria atĩa. Hi. Ĩ niĩ ũyũ wa njohi. Nĩ watigaga-inĩ tetũria rĩ. Yes, we wĩ by the way, we ũrĩ o mbeũ njĩthĩ, nĩ ũkinyĩtie 35? Ĩ niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ, ndĩ 34 hau ũguo. Ah, nĩwe Ĩ tũrakĩarĩrĩria. Ndĩ mũnjenzi, niĩ ndĩreherera wĩthĩ. Haya. Na rĩu tũkũndĩra Fidelis. Nĩ ndaigua president aria na uga nĩ egũkuruhania mbeũ njĩthĩ na wĩra-inĩ. Nĩguo. Na tondũ rĩu nĩ tũtũraga tũkĩragĩrwo rĩ, tũngĩenda president akinyĩtio makinya marĩa magĩrĩire, tondũ tuonana nginya hau kabere andũ ethĩ gũtũra meragĩrwo rũciũ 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 mũkerĩrwo mawĩra, na gũgakorwo kwĩna nginya twĩna certificate mũhuko, tũgakorwo nginya amwe nginya mena diploma, tũgathiĩ nginya wabici kũria mawĩra rĩ, tũkerwo atĩ tweterere tweterere. Koguo ũrĩa tũngĩũria president ikiugo icio wonera mbeũ njĩthĩ, tondũ ndaigua kũrĩ kũndũ makwaranagĩria nao rĩ, gĩtĩ kĩrĩa gũkinyanĩrio nĩgetha mbeũ njĩthĩ matige gũtũra mahoyaga nĩ wakĩra na Inoro rĩtũre Fidelity. Asanti, asanti. Rĩu reke tũigue kuma kũrĩ mũtarani na tũkũnyitanĩra na mũmbeũ njĩthĩ ũngĩ ũgwĩtwo Wacuka wa Kĩarie, na nĩgetha tũmenye hihi mbeũ njĩthĩ mangĩhota atĩa gũthaitĩrwo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maragerera. Karibu sana Wacuka. Ngatho cia mwanya Fidelis wa Ng'ang'a, ũkanyamũkĩra wega mũno ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na mũtarani na oro ũndũ ũmwe agĩkoragwo arĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia mwana wa kahĩĩ, na nĩegũkorwo agĩtũthathaũrĩra maingĩ megemainie na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya mũthenya wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩhoe wĩmenyithanie na mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjikũ wa Waithĩra kuma Kajiado ya Rũgongo. Na tũkĩanjĩrĩria, hihi kũringana nawe, nĩ moritũ marĩkũ mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩgerera gũkũ bũrũri-inĩ? Ngĩenda kuga atĩ maũndũ marĩa andũ aya makoragwo makĩgerera emotionally kana ũhoro wĩgiĩ meciria nĩ makoragwo na maũndũ maramathumbũra na maingĩ maumanaga na mĩkũrĩre ya ciana ici. Mostly gũgĩkorwo aciari kana kĩhumo kĩa mwana ũyũ kana ikũrĩro tũrĩa tuga njũgũma njega yumaga ikũrĩro, hangĩkorwo he handũ mwana ũyũ agereire hihi maũndũ megiĩ maruo, maũndũ megiĩ kwaga thayũ, maũndũ megiĩ gũkorwo atĩ mũndũ ũcio ndarĩ amenya wendo nĩ kuga atĩa, ciana ici kana andũ aya nĩ makũraga mena maũndũ maingĩ kana mathĩna maingĩ ma mĩrimũ ya meciria. Nĩ tũrona nĩ gũkoretwo kũrĩ na namba nene ya ũrũĩrĩri wa ihoto cia mbeũ njĩthĩ, na hihi maita maingĩ gũgakorwo kũrĩ na, na hihi mahinda maingĩ gũgakorwo kũrĩ na moritũ maraumania na ũrũĩrĩri ũyũ. Hihi rĩ, ũhoro wĩgiĩ kũheana motaro kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũngĩteithĩrĩria atĩa kũmateithĩrĩria harĩ gũkorwo makĩnina guoya kana hihi maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩcũngĩrĩrio kana mangiumana na ũrũĩrĩri wa ihoto ici? Ũhoro wĩgiĩ kũmateithia kũhota kũhũrana kana kũiganania maũndũ megiĩ thĩna wa meciria, guoya mũingĩ, tondũ aingĩ nĩ tuonaga mwana angĩkorwo akũrĩte akĩonaga mbara cia kĩmũciĩ kana akũrĩte akĩrora hihi nĩ mũciari ũmwe wiki kana nĩ ithe kana nĩ nyina e wiki, atirĩ na aciari othe me hamwe me combined, mwana ũyũ nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ megiĩ gũkorwo ena guoya thĩinĩ wake, gwĩtigĩra, gũkorwo atĩ hihi ndarahota ona kũingĩrana na andũ kũrĩa matũra-inĩ. Na nĩ ingĩenda kuga mĩkũrĩre ya ciana ici nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno matarĩ maigananie, na nĩ wega gũkagĩa ũhoro wa kũmatara, nĩ wega mũndũ agakorwo nĩ aretĩkĩra ũrĩa kũhana, akaga gũikara hau na maruo mau na mathĩna mau, na ciana ici ikorwo cikĩgĩa na kwĩmena, kana ũgakorwo na aingĩ nĩ maramena ũhoro wĩgiĩ mathomo, na nĩ tũrona ona aingĩ thaa ici harĩa makinyĩte marauga ona kaba ndĩkie kĩrathi gĩa kana thiĩ ngeke kothi fulani handũ ha nyingĩre university ngathoma njoke ngekora atĩ ndirĩ na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ nĩ ndĩrona wĩra. So ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ ciana ici itirandĩkwo mawĩra kana itirĩ na ũhoro, itirĩ na mahinya mau ma gũkorwo makĩruta mawĩra hihi maobici-inĩ, mũndũ nĩ athomire, mũndũ ena maratathi make, mũndũ nĩ andandũkĩte meciria, na nĩ tũrona mathĩna maya nĩ maramarehe ũndũ ũyũ wa kwaga gũkorwo matarĩ mawĩra kana gũkorwo matarĩ andĩke mawĩra na nĩ athomu, nĩ ũndũ ũramahe thĩna mũingĩ wa meciria. Ayuthi aingĩ nĩ maingĩrĩire ũhoro wa gũtũmĩra ndawa itagĩrĩire thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, ũhoro wa ũnyui wa njohi. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio thĩinĩ wa meciria make nĩ aingĩhĩirwo na meciria, nĩ agĩrĩire na thĩna wa meciria. Ithenya rĩa atarani a mbeũ njĩthĩ nĩ rĩrĩkũ hoka nĩ mĩthenya ta wa ũmũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ? Atarani mena wĩra mũnene mũno, na mũthenya ũyũ wa na ihinda rĩrĩ tũgĩkũngũĩra maũndũ megiĩ National Youth Week, nĩ wega gũkorwo na ihinda rĩa kũmomĩrĩria, kũmarĩria na kũmonereria atĩ nĩ wega ona kwandandũra meciria. Ũngĩkorwo mwena ũyũ nĩ ũrona nĩ wahotoma, ũngĩona mwena ũyũ atĩ gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ wega ũgacaria mwena ũyũ ũngĩ, na ningĩ kũgĩa na ngoro ya gũkorwo atĩ ũrahota gũtorania na maũndũ marĩa mekuo kana maũndũ marĩa ũragerera. Tũngĩkũhe kanya ga kwarĩria mbeũ njĩthĩ mũthenya ũyũ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa thĩ, hihi rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩmera? Nĩ ingĩenda kwĩra anake aitũ, our youth, thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ mũrĩ narĩo rĩa gũkũngũĩra, mwĩmenyei atĩ inyuĩ mwĩna hinya, na hinya ũrĩa mwĩnaguo mũtigakorwo mwĩ wa kũũhũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, na mũtigetĩkĩra, na nĩ ingĩenda gũcokera rĩngĩ, mũtikende gũtuĩka atĩ nĩ inyuĩ mũrĩrutithagio mawaganu thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ nĩ anene arĩa matarĩ na kĩroto kĩega kĩa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Fidelis Wang'ang'a ũcio nĩ mũtarani ti Jane Wanjikũ. Niĩ nani ndikuongerera maũndũ maingĩ, ngũcokia mwero mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Asanti sana Wacuka mwĩna Madam Jane, na nĩ aheana motaro mega mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ona ningĩ kũrĩ ithuĩ aciari kana arori a ciana ici, ona kũrĩ society, tondũ atwĩra hihi maũndũ mamwe marĩa tũrona na ayuthi aya, tondũ rĩmwe nĩ tũrona ta maraga ũhoro wa gũkirĩrĩria, ũhoro wa wetereri, ũhoro wa magatuĩka frustrated na mũndũ agate mwĩhoko rĩmwe, akaga gũkorwo na ũhoro ũcio wa ũkirĩrĩria. Twerwo hihi maũndũ mamwe maragerera nĩ kumana na frustrations kana maũndũ marĩa magereire mũkũrĩre-inĩ. Ũguo na ithuĩ tũrĩ guardians kana aciari a ciana ici, nĩ wega tũgacokagia maitho maitũ na thutha, tũkona hihi kana mwana ũyũ angĩkorwo nĩ agereire Kaũndũ kamũthukirie mũtũrĩre-inĩ rĩ, nĩ wega akorwo akĩarĩrio, hihi akĩheo therapy, arũngwo, na nĩgetha onake atuĩke mũndũ mũrũngĩrĩru. Na nĩ twerwo ona hihi frustration icio imwe ona irakorwo ikiumana na gũkorwo society ndĩthondekete kanya kega kana environment njega ya gũkorwo ĩkĩmoya. Ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ ithuothe wa gũtigĩrĩra nĩ twamathaitĩra na nĩgetha makorwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ we wakorwo ũkĩnyitanĩra nani hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Njokie ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ Wacuka Kamũkwa, mũndũ ũgwĩtwo Joeli, ona mũndũ ũgwĩtwo Sam Njũgũna nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu, na producer wakwa, acio othe nĩ mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũmwe na producer wakwa nake uma mbeũ njĩthĩ ũgwĩtwo mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega, tũgomane cihanda thaa 4. Ũma.